nyamu icio nigetha athuri uria gutuika running mate wake kwari na Rigathi wa Gachagua na Kindiki matigirwo mari eri no ona mbere ya cagurite acio ri hari na Rigathi wa Gachagua, Kindiki, Anne Waiguru, Ndindi Nyoro, amwe ni magwetaga Alice Wahome, ni acio ni andu magwetangagwo muno no agikinya ni guthura mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu wa mbere ni mundu utari guoya ni akenagio ni undu ucio wake muno. Koguo riu kiria William Ruto gakorwo aking'ethanira nakio ni riri mundu uyu eonete ena uhoti wa kumunyitira andu a Mount Kenya riu ucio niwe thaici arang'ethanira nake na koguo gitiguko gigifarwa kihoto kwina andu bakoretwo na ginya thutha ucio wa kumu impeach ndio gwakinyiria ati mundu gwitwo Rigathi ni egukorwo akihagurwo ri kwina andu moya uririe atiriri kana hihi ri was this the plan all along tondu uririkane ni kwirikanaga ati hihi mundu gwitwo Gachagua ri tiwe wari preferred running mate yeah running mate sure ukerikana rigi hihi amucagurire ni undu ni aramenya eno hoti he's not my favorite no mundu eno hoti agikorwo ni ku mobilize ground haya mundu ena rigi tu indo twake ari na thendi to factors tu twiri mundu gwitwo president Ruto akihura rigi mathafu maki akiuga atiriri ona rigi ti murata wakwa ni mwendete tondu ririkane ndugu ya Ruto na mundu gwitwo Kindiki yumite kuria kuraihu nginya magithi ari wakiri wake nginya kuria ICC kuria Hague koguo ri thafari yao ri koguo hihi kwina andu marori atiriri JM na makoretwo makiuria hihi uyu niguo wari mubango all along acha anishikilie hapa twakira darasa tukumurekia rigi tutioe no ona Rigathi wa Gachagua ri miario yake ni yendaga kuonania guo tondu ni augaga William Ruto ni mundu uhigiriire hari gutumira andu na kumarekia ta cuma hiu koguo Rigathi wa Gachagua nake ni yendaga kuonania ni mundu gwitwo William Ruto ni amucoreire ni amuhuthirire ona tuigua akiuga mundu uyu okire kirima-ini ari na Bible nene ngirunda mundu koguo ni kuringana miario ya Rigathi wa Gachagua ri ni kuonania William Ruto ni amenyaga uria areka haya riu na riboti ino ni tamburukitie muno makiria horo wigie kadino horo wigie icigo itiganite na kiria mundu gwitwo Ruto egubatarania nigetha akorwo akihotana githurano kia 2027 niguo na analyst amweri kana thathauria maundu ma kiuteti makauga hihi mundu gwitwo Ruto ri ona mundu gwitwo Gachagua ena force yo agikorwo ni kirima-ini na kuria kungiri Gachagua hihi ndegukorwo Ruto ahota gukorwo hihi ndegubatara ki gicigo kia Mount Kenya na igatariria agikorwo ni ithurano iria twanona ri tuonaga gikorwo ni two power zones tuge for instance kirima-ini kirima kinginyitana na Rift Valley toria turakorirwo tukiona 2022 kiu kigi kiritari agikorwo ni mwena wa Nyanza Lakeside kigwithagio 2 against 1 uguo niguo guthiaga na mbere no riu scenario ino turona maundu titaguo tondu kirima-ini ri it's a big force itiramenyekana kironekana fiu ni kieherire mundu gwitwo Ruto ni kironekana uguo haya Nyanza kuronekana me mwena wa Ruto Rift Valley tutingimenya wega maundu matiramenyekana wega na okorwo he undu tutangihuthia no korwo he igutha William Ruto enario ni kurwo ni kura cia Mount Kenya tondu ndukariganirwo kura iria William Ruto ari nacio nuthu ciumite gicigo kia Mount Kenya koguo uguo turaria kwina hotekeku munene tiga maundu macenjie kura nuthu iria ari nacio ndari nacio koguo ni kigeranio kiritu no kigeranio kiria kinene makiria kimwena wa mung'ethaniro kana ni mekuhota gukinyia ngwataniro no mena ya giuteti nginya 2027 tondu umwe wao agiuma ti kaundu kahuthu he mundu hena scholar we haha Ayubu Mwangi uruga atiriri ati the Mount Kenya has a long tradition of protest politics ati ona rugurwa wathani wa the late Kenyatta no kwari na maundu maya ati Kibakiri no we tu and Mount Kenya
matareganire nake gutari na kiundu kiu tukoragwo tu emotional guo niki JM nĩ ngathĩti irauga nĩ analyst rauga hena kaoma hena kaoma ka rebellion nĩ ũndũ wa umetukasirisha tondũ tarauga na 2022 ri nĩ tweritwo no emotions Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩtwĩra harĩ ũndũ njũĩ nĩ mũndũ ũyũ nĩ niĩ ndĩmũĩ tukiuga aca rĩu kĩ ũratũiguithia in fact andũ makinyĩte handũ amwe makauga erĩkia kuothiĩ kĩ maũndũ ta mau thaa ici nĩguo andũ marerĩa ciara nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra thĩinĩ wa maũndũ mau mothe alright nĩngĩenda tũmũrĩke kaũndũ ge haha thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ GM na nĩngĩenda tũthathaũrĩre makĩria tondũ rĩngĩ nĩ ũrataũkwo icio andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria ciĩgiĩ rĩrĩ mbirarũ ici cia Jubaland gukorwo cirĩ mwena wa Mandera gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ na ũndũ ũyũ wambĩrĩirie rĩ hena ciũria nyingĩ mũno rĩngĩ arĩa matarataũkwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na karatathi ga gatandatũ karauga atĩrĩrĩ why Kenya seems to be protecting Jubaland forces na hena andĩki erĩ manyitanĩire kwandĩka ngathĩti ĩno na hena ũhoro wĩgiĩ border nĩ tũrakorirwo tũkĩona mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩarĩrĩria ndeto ĩno na arauga atĩ nĩ maratabania ũthuthuria no nĩ wega tũkorwo tũgĩtaũkwo mbirarũ ici rĩ ciumĩte kũ nĩkĩ ireka gũkũ nĩa na ogukorwo guku Kenya ĩraingĩrĩra ha ũgĩthiaga na mbere gũtũtarĩria GM nĩguo na nĩ ũkũririkana ndeto ĩno mũndũ wa mbere kwamba kũmĩaria yarĩ Rigathĩ wa Gachagua na gũgĩũkĩrĩrwo mũno no nĩ ũraiguire akĩaria arauga ndauga ndeto ĩno gwatuĩkire ona nĩ ngũnyitwo nĩgetha nyandĩkithie ndũmĩrĩri na kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tũbatiĩ tũiguithanirie twĩ ta Kenya ti atĩ kaka nĩ kaũndũ kageni harĩ thirikari wa mbere thirikari nĩ yũĩ mbũtũ ici nĩ ikoretwo kũrĩa mwena wa Mandera na tondũ ĩna NIS na maũndũ macio mothe ningĩ mbirarũ ta ici itingĩũka bũrũri wa Kenya na thirikari ĩtekũmenya na rĩu ndeto ĩno ĩrakinyire handũ ha nginya kũmenyekana na gĩkĩro kĩnene hĩndĩ ĩrĩa gũrakinyire atĩ nginya mbirarũ ici nĩ ikũingata arutwo macukuru-inĩ nĩgetha matue cukuru cia kũu mwena ũcio ũikaro wao na ndeto ĩno ĩragĩkĩrwo nginya mũkonde nĩ gavana wa kũu Mandera na ona senator nĩ araririe ndeto icio na arakiuga mbũtũ ici nĩ ikoretwo ciambĩte kambĩ kũu na rĩu kĩrĩa gũthiĩte nĩ atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa thirikari kũgitĩra andũ aya rĩ nĩkĩo bado gĩtarĩ kĩramenyekana no menya andũ aya rĩ nĩ andũ mabuatagwo nĩ thirikari ya Somalia tondũ nĩ ũkũmenya gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩahũranirie kumana na thirikari ya Somali koguo rĩu hĩndĩ ĩyo koguo nĩ arĩa metagwo paramilitary exactly koguo kĩrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩrĩrĩ ihinda o rĩothe nginya andũ aya no makinye handũ mabuatwo na moke mambie kũrũĩra kũrĩa Mandera koguo nĩ ũgwati mũnene mũno bũrũri ũra risk gũkorwo ĩkĩhost andũ acio ta twĩra atĩrĩrĩ kuga atĩ andũ marĩ thirikari-inĩ nĩ tondũ is it the same na torĩa tũkoretwo tũkĩona kũrĩa Sudan ĩtagwo atĩa RSF yes ĩyo rĩ ũguo nĩ ta the same thing in fact mũndũ ũmwe tũrathathaũraga nake kaũndũ gaka rĩ tũronire mũhano mwega nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo mũtongoria wa bũrũri agĩtĩ-inĩ gũkũ Kenya no ũguo Rigathĩ wa Gachagua impeachirwo ũgakora gũkũ rĩ kũndũ ta gũkũ rĩ deputy president rĩ onake na mbũtũ ciake rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ta ũyũ akinya handũ eyahũrania rĩ agakorwo na mbũtũ yake na rĩu gũgĩkinya handũ makĩyahũrania magĩkorwo me mwena wa Jubaland twanyitana koguo nĩ mbũtũ ciĩna ngurutano na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ twĩ ta bũrũri tũra risk mũno na no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ tũrakua mũrigo ũyũ twĩ ta bũrũri nĩkĩ no ũragunĩka hĩndĩ ĩrĩa mbirarũ ici cihetwo ũikaro bũrũri-inĩ witũ wa Kenya
Ni undu wina kiriga muno makiria no matikuruhanite ona hanini na itoi cia Al-Shabaab. Aca. Ni mbiraru. Haya, kiuria kingi ni riri ni makoretwo ho thirikari-ini cia hau gabere tondu kwina aria mena andu marakundurwo makiuria atiriri niki andu mararehe ndeto ino thaici rungu rwa President Ruto na ni makoretwo ho. Kiria gwikite ni atiriri ni makoretwo ho no matiaingagirira maisha ma aikari a Mandera. Okay. To no igwa thaici makinyite handu makaingata arutwo nginya macukuru-ini ku macukuru-ini kuo maraikara. He ni horo wina kiriga muno ni tugubatara tuthie na mbere guthathaura ndeto ino tumenye ni atia thirikari irenda na uria ireka. Mundu gwitwo Murkomen ogwo akorwo gitariria ni ugiria ati thirikari ni rathuria no of course ni moi tondu ogwo wakiuga atiriri thirikari ndingikorwo itekumenya uria kurathie na mbere na ningi hena ciuria cigie nginya uhoro wa wagi wa kana President William Ruto gukorwo akihuthia uhoro wagie wikira kiria ruthingo ni rurikana ni gukoretwo na debate iyo kuhuthiriria uhoro ucio no na kiuria gi atiriri uria tura control uria andu maraingira bururi witu wa Kenya ri security itu ri ihana atia na nikio ronire ngatheti imwe yikirite mundu gwitwo Soipantuya mundu gwitwo Kahariri na William Ruto tondu acio nio mahetwo uigiririki wa kurangira bururi witu wa Kenya kumana na any forces kumana nja eni ni horo tugukorwo tukimurika na tukiona uria thirikari ikimwethanira naguo no ni tukoretwo tukiona thirikari ino ina huthira ya kuhuthiriria maundu ungiona mierio ya mundu gwitwo Murkomen hindi yo angethagira ndeto ino ri ni mierio yari ya kuhuthia kaundu gaka muna gikiro kinene muno na nitakuona a Kenya ta gutiri undu muwe no ndimuho you know sometimes waikaraga GM waigua atongoria makiaria ri ni wega rimwe kuona maundu taraia tita hindi ciothe tari journalist gukorwo wi kiria no rimwe mundu nionaga ta andu aya fiu ni makoragwo matukuite wana muno kana ngarigwa atiriri Murkomen areciria ni marathikiriria maundu maya na ni andu igana megwitikia ogwo arauga imagine ugi atiriri thirikari ndiuwi ati ni tuguthuthuria. What do you mean mutioi atia andu mena umenye mareka practice kumena ginya uniform. It's very sad na gwiciria ni kaundu atongoria itu mamenyerete na ni twaugire uhoro ucio last time atongoria aitu hena kaundu ga kunyarara kihuthanio ura muhuthitie yani atongoria itu mahuthitie a Kenya na njira gwigwita gutahikira andu yani mukona gutiri andu undu niki maratwira ati no urugame uhenie a Kenya umeri uria wothe ukwenda utegu take up any responsibility tondu gutiri kundu gutwa no akiririkana mutongoria wa bururi atwirire we niwe muthomu muno. I mean hena handu hakinyaga githunga something's got to give handu hakinyaga hakinya ni mwisho something apana tutingithio guo tondu tariu ri ona ngirora nginya uria Murkomen araririe uhoro wa tumwana tutu turagia andu guku town araririe bado na njira ya kuhuthia uhoro ucio it's like it's nothing andu maratunywa andu miturire yao ihatikaini mundu ndaramenya kugerera imagine ukiatakwo archive imagine archive ateti chochoro ni archive hai ati ukona mundu ni emoterwo maundu waririkana maundu mau ukaigua uru muno ukaigua wina ruo ruingi muno ngoro ukarigwo turorete nako no maundu ri tukehoka maundu ni gugicenjia no nginya tugithiaga na mbere GM no wega ngoro ngiririkania murori wa Kameme TV horo wigie Stahili na tugakuria tiriri hihi no ukorwo we utumagira thimu yaku kuhura gutuma SMS kana gutumira na WhatsApp ni wega guku gwa Kameme TV tukorwo tugigushanura uria ungihota kuigira iheo na dishike rewards na ugufatara ku download Stahili app weke survey nini uheo data gutari gweterera na durari hiyo ona ki kogwo unyitanira na idea ido mwanya matuka athondeki ido
o ati wagura kindu ukaheo rewards. Imagine koguo uku download Stahili app omothe wikire special code Kameme FM o hau utuguo na data bundles. Stahili manyitanire na biashara mwanya gukuhe iheo, koguo weka shopping ugascan ETR receipt uraheo cashback coupon oro hau maundu magakorwo me mahuthu muno makiria, ugakorwo ugiteithika na ugakorwo ukiheo iheo kuhitukira Stahili, na ni zawadika pap na Stahili maundu magakorwo magirire muno makiria na njira iria raithi muno makiria kugerera Stahili. Alright, karatathi ka mugwajare People Daily mundu gwitwo GM ri niguo mundu gwitwo John Mbadi ni ari na mito ya kuhitaitenera giturwa kia governor niguo kuria Homa Bay na uririkane nigetha arekarikie mito eno ri 2022 ri ahairwo nomination kuria bunge githurano kia 2022 niguo na agikira nigetha ku pave way for mundu gwitwo Gladys Wanga. Na riu ri gwiciria Gladys Wanga ndegukorwo na ushindani munene tondu mundu gwitwo Mbadi ni arauga ararongoreria iturwa cia ikirone na nene national ati thaici ri miaka mugwanja ri riu ino etigarite na iri ingi itano ri we ararongoreria maundu national. Yes, maundu ma gikiro kia hau iguraguro ya bururi. Yes, dikwenda giturwa kia governor ri mimi nimepita hapo CS wa kini ndiri na kiondo gia bururi. Yes, governor ndiragithi kung'ang'anira na kio gia kikuria thi. Yes, uguo niguo maundu matarie uririkane kwa ihinda riri aria megukorwo hau kana makirika kihitahitanire kiu mundu gwitwo Wanga of course uria wari governor wa Nairobi mundu gwitwo Kidero riu ni akoretwo agita campaign na timo hobo chini ya maji na gwiciria mundu gwitwo Magwanga gwiciria niwe kiria deputy wa mundu gwitwo mundu gwitwo Wanga ni ari na mitweyo no akirwa atiriri wewe tulia tutiramenya kana ni gukorwa akirika hau no gwiciria I don't know Mbadi thaisi arona ta akijite Mbadi in fact ungirora thini wa ODM tondu ni ta kwina miahu iriri andu aria maheirwo ite thutha wa nyamu ino etagwa broad based aganduri ni maiganire muno na thirikari. In fact nio matwikite ateteria nene muno a William Ruto. Yes, Mbadi uyu ri atarakihutika uyu ndarahutika na nikio uraigua kiuga we ona ndrenda uhoro wa maundu ma county ni aiganire na iti cia national no kai reke tweterere tuone ginya 2027 tondu mwerekero uria mundu gwitwo Raila Odinga agakioya ri ni njui ni ukadetermine ginya siasa cia Mbadi no riu tondu ari ni ta miaka iri riu itigarite ni miaka iri itigarite na ni mingi muno gi siasa kwiragwo one day in politics is a very long time koguo na dagika dagika nini no icenjie maundu ona guku kirima ri bado no tutikia still early tutingihota kuga makiuga ni twetereire kuona NDC ya Jubilee uri gathie umenye Uhuru is still a factor in Kenya. A big factor koguo siasa ni tukumirorera nahota kwaria weke maundu magaruruka na kuringana na the fact that niwe wakorirwo akiheana mukana nama ritari ni mweharirie Uhuru atwerete na reke ngwire kwina mahinda very interesting ha kabere ni atia owe tutowe I'm also a consumer of raw intelligence. I'm also a consumer of raw intelligence. Yes. Haya, mundu gwitwo riri Wanyonyi mundu gwitwo mubunge wa guku Westlands ri Tim Wanyonyi ri ni brother ya Wetangula nima nita arenda siasa matiguanaga siasa ona hanini na gikorwo no uririkane kuria Bungoma ri
Bungoma tutiramenya uria maundu meguthie na mbere no kwina bunge maiganona mara muthukira urito agakorwo akihitahitanira giturwa kia ugavana mwena ucio haya tugithie na mbere karatathi ga kanana ri Orengo stand around on Ruto reflects pre-2027 Nyanza politics. Mundu gwitwo governor wa Siaya James Orengo aya nemwe aria tukoretwo tukihoka muno ati ona mari mwena wa mari mwena ucio wa thirikari so to speak ni makoretwo makirugama na murugamo wao haria maundu matarathie na mbere na njira iria yagirire no riu maundu maronekana ta macenjetie ni ta macenjetie Orengo ako bumper to bumper na president tondu ni turega kuona ena murugamo murumu muno no aikara ri tukiona ningi ni acera State House agikira twetereire tuone ni na reke ngwiro ndumwe okorwo he kaundu William Ruto atarenda itheru nako ni Nyanza ni ahotorete gutigirira andu aya ni maikara gikabu-ini giake tondu ni aramenya riu uguo atari na Mount Kenya acoke Nyanza mamure egutuo ta mundu tari nguo gi siasa na koguo ni tugweterera tuone mundu gwitwo Orengo ri ni nginya ri eguikara muno wa William Ruto na of course ni ararongoreria angikorwo ni second term ya governor county ya Siaya kimwe gia kindu kimwe giratuma hihi etigire gukararia mundu gwitwo Raila Odinga tondu nakuo ku utari naguo kwa Raila ri maundu ni makoragwo me maritaritu no uria kurathie ndirona ta maundu maracenjia nginya mieneo uria andu marona maundu macenjetie na nginya uhoro ucio wa gukorwo ati we ni arandiari gukorwo akigeria tangikararania na baba hau kabere-ini ri bado hena undu irauga na riu ona gukorwo mundu nginya ta Babu Owino baithi araikarire giti giki njikarire ndireroreire muthenya wa ira na rauga ati niyo indakaheo kiria tigiti wa ODM no menye ona na kou ground mundu ta Babu Owino ari ona arumiriri yake na ni maramuthikiriria na ni marerora maundu maria mareka na bado uhoro wa mbeu factor ya mbeu njithi ona na kou ni tugweterera tuone kana meciria ma mbeu njithi na kou ri ni megutwarana hina ma mundu ta Babu Owino right ndio ukorwo tukimurika uria maundu megukorwo magitamburukia thini wa maundu mau mothe na mbere ya tumurikite gatheti ya Standard na Nation ri na ihenya ri muthenya wa ira hena igongona rirakorirwo gitafanio kuria KICC kurari na igongona ria kuhitithio kwa kamiti ya mwanya ameba kamiti ya mwanya aria makorirwo makiamurwo ni President William Ruto gutongoria mihango ya kuriha aria manahutio gikorwo ni mirurungano ya kiuteti ya gutetia thirikari kuma mwaka wa 2017 matongoretio ni muikariri giti wayo na ni mutari wa President maundu megie watho makaumutua na of course munini wake ni President wa LSK mundu gwitwo Faith Odhiambo ngona rirakorwo rigitafanio I'm sure ni ronirio horo cio ndirona ta riratamburu ta hari gatheti itamburukitie ndeto iyo no ndiye mbere ya ukommentete he maundu maigana na mareyumiririe mutuani araugirie ati ndegwitikira uteti wingirio thini wa ndeto ino araugirie ati megutumira the principle of Ubuntu I am because you are ati mundu mwe gukorwo agite muturire wake ni undu ufatie kwagagia bururi no na kiaragi uguo ri mundu gwitwo Faith Odhiambo arambiririe ndumiriri yake na kuga ati I know you've been wondering I know I've been silent ni ndio ni ngoretwo ngirite niguo na aragitariria na arakiuga undu itegwika ni gukunyanira a Kenya aria nguige muhari-ini wa mbere niki ni a Kenya interestingly mbere ya commentator kimya kihituku twari na wakiri wa LSK mwe na koragwo kajuni ya LSK na augirie ati marita kajure matire mareka ati marakinyaniria itwa hindi yo so I don't know within that time nirio makorirwo magikinyaniria because of course eta president no muhaka consult kaju ya LSK she has to no muhaka korwo kiheo go ahead
koguo rĩngĩ nĩ ma consultire within that time na magĩkĩmũhe go ahead no kũringana na ũrĩa araragia nĩ aronekana atĩrĩrĩ ena ish na in fact wa mbere committee ĩyo ya atĩ kũrora maũndũ ma compensation ĩna ironi nene mũno. Wa mbere tukirora na mwena ũmwe nĩ wega mũno andũ makĩrĩhwo in as much as gũtirĩ mbeca ingĩigana muoyo wa mũndũ. Sure. No ikinya tũngiuga nĩ rĩega. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwathondeka committee ya gwĩka compensation ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ woragire mũndũ ũyũ rĩ, ũndũ wake na atĩa? Mũthigari ũcio warathire mũndũ ũcio akĩmũraga rĩ, kĩhoto nĩ tũkuona gĩkĩhanĩka. Ũgĩtarĩria kũringana na ũrĩa marakorirwo magĩtarĩria rĩ, nĩ maraugire atĩ hena ũhoro wĩgiĩ marĩhi, hena ũhoro wĩgiĩ recommendations mendekithia marĩa megũkorwo makĩheana. Exactly. No hena ũhoro wĩgiĩ nĩ marakorirwo makiuga atĩ hakinya atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ perpetrators kana arĩa matabanirie ciĩko ici rĩ, kũngĩkinya hena wĩira mũiganu rĩ, nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ nginya gĩkĩro gĩa prosecution kana gũthitangwo igoti-inĩ, arĩa mahĩtĩirio nĩ mahota gũkinyĩra magoti. Koguo hena kũringana na ũrĩa maratarĩirie rĩ, hena aspects nyingĩ, hena ũhoro wĩgiĩ marĩhi, hena ũhoro wĩgiĩ recommendations cia gũtigĩrĩra maũndũ maya matinathiĩ na mbere, hena ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra perpetrators aya rĩ nĩ makinywo igoti-inĩ kũrĩa kwĩna wĩira. Na ngwĩhoka tũkĩrĩkia maũndũ maya mothe rĩ, tũtigũkorwo na ningĩ billionaires maumĩte na ũhoro wa protest, kana gũkorwo nginya hihi marĩtwa tũrĩa tũronire mathibitarĩ mamwe maratũmĩrwo mbia cia SHA nĩ mathibitarĩ matarĩ kuo. Ũkore nginya rĩmwe andũ arĩa mekwo compensation ti andũ arĩa mahanĩkĩirwo nĩ maũndũ maya. No ũndũ ũrĩa wa bata makĩria kĩhoto nĩkĩo kĩrĩa gĩa bata mũno. IPOA nĩ tuone gĩtindĩkwo nĩ thirikari ĩrwo andũ acio mekire maũndũ macio nĩ tũrenda kuona maũndũ makĩoerwo makinya. And actually no menya kamĩtĩ ĩno rĩ, kamĩtĩ ĩno ngwĩciria nĩ ya mwanya mũno in terms of andũ arĩa maigĩtwo haha. Ndiramenya kana ũndũ ũyũ ũrarĩ deliberate kuma kũrĩ president. Ũngĩrora nĩ mũndũ ũgwĩtwo Makau Mũtua. Thaa ici nĩ tũramenya thirikari nene nĩ akoretwo thĩinĩ gatagatĩ. No ũmenye nĩ akoretwo akĩarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ihoto cia mũingĩ. Ona thaa ici hau gabere maũndũ mau mothe nĩ akoretwo akĩarĩrĩria mũno makĩria na kaũndũ passionate. Nĩkĩ ũraũria ũguo? Nĩ akoretwo akĩarĩrĩria rĩ, no aingĩra thirikari-inĩ nĩ acenjirie mũrũgamo. Maũndũ macio mothe marahanĩkaga akirĩte. Mahanĩkaga akirĩte. Koguo kũmwĩhoka nĩ haritũ. Alright, hena mũndũ ũngĩ tigata na Faith Irungu Hilton. Ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩmũrĩkwo mũno tondũ nĩ akoretwo very vocal. Nĩ activist. Koguo rĩ nĩ tũgũkorwo wa Amnesty. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ũmenye ti kaũndũ kahũthũ. Ona akĩgũkorwo hau rĩ, ti kaũndũ kahũthũ. Koguo ũmenye nĩ andũ acio tũramũrĩka rĩ, hena mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ ũrĩa biũ rĩu ũramũrĩkwo mũno tondũ ũmenye ngumo ĩrĩa egwatĩire Faith Odhiambo, ngumo ĩrĩa egwatĩire tondũ nĩ tuonire akĩmũrĩka mũno wogomu na andũ makiona makiuga atĩrĩrĩ, ndarikana andũ makiuga atĩrĩrĩ, at last LSK nĩ yagĩa na mũndũ independent, and actually nginya andũ na mũgambo wake. Actually nginya andũ nĩ marakoretwo makĩgeria kũmũgiritania hihi na gĩturwa nginya kĩnenanene kĩa nginya ũteti angĩenda kũrũgama rĩ, kĩturwa nginya gĩa Chief Justice. Na maũndũ manene. Koguo this could do or break her. Nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya nĩ arakorirwo agĩtarĩria gĩtũmi gĩake, but ndigwĩciria gĩtũmi kĩu kĩrarĩ kĩiganu kũrĩ Akenya aingĩ. Ũndũ ũmwe njĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩgakinya handũ wĩkore nĩ ũrarĩanĩra kanyama na ngoma rĩ, tũmĩra gĩciko kĩna mĩthece mĩnene. Ndũgekore ihinda rĩu rĩngĩ rĩ, we nĩwe ũgũtuĩka nyama. No ndiũĩ kana GM rĩ, kũringana nawe nĩ angĩretĩkĩrire appointment ĩyo, because nĩ dilemma, tondũ rĩngĩ tũtiũĩ no gĩtũmi gĩake gwĩtĩkĩra nĩ kĩrĩkũ, kana arona atĩ hena wega ũngiumana na ũndũ ũyũ. Angĩkorwo ena ũma biũ
ndegutuika compromised ni wega nigetha atuike insider nigetha atuheage uhoro tondu nie bado na monjohere ndiragia umiriru na komiti na kamiti ino tondu komiti ino chia wayo ni mutari wa president kungirethirwo mundu neutral in fact riu ni kaba mangira muheire chia Faith Odhiambo na rege nikio mamuheire na bado ni wega tuone atiriri ginya amwe a andu aria maririe miario ikirehe ironda ngoro-ini cia Kenya ta kuga Kenya marathwo maguru kuga andu acio othe ni tubatie tuona out of goodwill I call president na goodwill auge ni mani ndaugire ndita mutongoria afro ni ndaugire andu marathwo kugurui no ni ndahera niario ri ndiona yari tayari miega eni na matashukirio makinya tondu ona to uhoro wa kugaga tu haha ni wahera na I mean miario ni fati gukorwo na consequences ndufati gukorwo kiaria tu especially kuringana na giturua giaku all right the Standard ni taburukitie maundu maiganona no headline irauga deceitful spending riu kurerikana atiriri icio ni njega kwanja we treasury ino na twakorwo twaririo horo wigie Mbadi ati ara bypass buge kuhuthira tucunje twa gatiba gukorwo akigaira kana akigaira ki besha niguo besha itahitukitio ni kuri riri mumbi ni kuri gaciba uge thiini wa katiba gakoragwo getikiritie thirikari nene gutumira besha itahitukiire thiini wa ita-approvetwo ni bunge no ni maundu-ini ma emergency taru tuge ni kwagia ng'aragu ni kwagia muihuro maundu-ini ta mau thirikari ni koragwo ihetwo wa kiri hinya ni katiba no itumire bia ite approve kuma kwe bunge no rukiria makoretwo magikania atiriri mundu gwitwo William Ruto na treasury yake ire gitongoragio ni Mbadi makoretwo magitumira gaciba kau oru maga save on bia maundu-ini matare ma emergency na ni turonire ginya Auditor General amurika bia iria thirikari itumirite na mururo na leisure ginya mamilioni ma besha maria thirikari itumire State House na office ya Deputy President itumirite no tugi no tana na ni hospitality ni urona report kuringana na munene wa budget control of budget Margaret Nyakang'ori arauga atiriri thiini wa report eriga kurekereria ri naugire ati thiini wa mwaka wa kigina wa 2024-2025 ati ministry ya kigina ni ahitukirie 77.48 billion ciongererwo kuri ministries ni wanyita ti besha iria ithukiirwo ciongererwo kuri ministries departments na honge kuringana na gacunji kau wakorwo gitariria 223 gagatiba na I mean what is this arafu urauga atiriri na ginya ni akurirwo aki authorize of this amount ruweri ni akurirwo aki authorize 66.54 billion kuma kuri consolidated fund nona hari 77.48 billion ishire iria ciongereirwo ministries na departments na honge itiganite ri hari besha ishire 66.54 billion ciomire kuma kuri consolidated fund coka ujire atiriri riu ucoke ujire atiriri andu aya ri ona makiugaga uhoro wa yasha gikiro kia bia iria iratumika uru bururi-ini wa Kenya ugacoka ukaigua ati ginya capitation thiini wa macukuru ndiri iratumwo no urigwo kai priority koragwo iki
Nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Hena maũndũ maingĩ mũno makĩria na tũkĩrĩkĩrĩria ngathĩti ya Daily Nation. Hena ũhoro wĩgiĩ ingĩenda ũhutĩrĩrie tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ. Hena ũhoro mũrĩkĩtwo haha na nĩngĩenda tũhutĩrĩrie. Nĩ ndĩramenya colleague wakwa mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngunjiri nĩ ararĩrĩirie ũhoro ũyũ mũthenya wa ira na ageni arĩa ararĩ nao. No ũririkane hena ũhoro wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere tarĩki ta ya ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku, ciana iria ciahĩrĩire mwaki-inĩ wa Endarasha kũrĩa Hillside Academy, na rĩu headline ya Daily Nation ĩroria atĩrĩrĩ, who failed them? Niguo umenye hena aciari nginya muthenya uyu matari mamukira kihoto ni mateire ciana ciao amwe ciana ciao igitigwo na nguraro cia mahia njuru muno surely na tutikoretwo tukigwa undu. I think things happen in Kenya no horocio ukariganira. It's very sad. Na taruri hindi iria undu wahanikire tuga ni umuthi ni anniversary ya mwaka umwe kuma hindi iria ciana 21 imwe cia imwana ciateire mĩayo yao cukuru iyo. Yes. Na undu ucio wahanika timu ya DCI yaumire kuma headquarter igithie nginya kou ati no thuthuria mareka. Thaici aciari marauga gutire mundu maragiria. Na nginya mwandiki wa Daily Nation ni ndĩrageririe gukinyira director wa cukuru iyo. Director aramwirire okorwo nĩ ũrenda ũhoro makĩria thiũrie ministry ya gĩthomo. Nĩ gũikanirio maraikanirio gũkinyĩria thaa ici matirĩ merwo nĩkĩ kĩahanĩkire. Ni horo wake ha muno makiria na tukihoka ati family ici ni gukurikia mukira kihoto JM kigo kia muthia ndiratengerio ni Saimo aranjira mathaa matire mwena muthani matengera muno kwaja muno. Yes. Ndacokia ngatho muno ni undu wa gukorwo na ni haha. Ngwendithirie weekend njega aria othe maturorera ndimendithirie muthenya mwega na muthenya murathime makiumagara na magicoka yarangire makinya mao. Amen. Thengie muno makiria JM nitukenaga riria wakorwo hamwe na ithwe gututeithiriria gukorwo tugitaũkwo maundu maya na ngihoka no tugakorwo nawe Ngai atukinyaniria kiumia giukite kama kawaida tukorwo tukimenyithia a Kenya uria maundu matari. Asante sana JM. Niti karaoke ni karaja. Yes, ni karaja ti karaoke. Thank you so much JM. Thengie muno makiria muriri wa Kameme TV tuthiete wega muno makiria ni arahukarikira tha niguthie na mbere kungetia ndumiriri iria muratutumira rucini rwa umuthi muna twacokereria ni tugukorwo na mutongoria kuma kuria kaunti ya Naikuru anatungata ari CEO wa ruhonge rwa NHIF mundu ugwitwo Geoffrey Mwangi CPA akorwo agitumenyithia atiriri maundu mahana atia kiama kia DCP kiramutwarithia atia mifango yake kungikinya ati niagacagurwo ta governor wa kaunti ya Naikuru ri agakorwo agitereba kaunti yo na njira iriku thina mbere gutwarana hamwe na ithwe ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Urerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811*620#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, Ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV
tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Alright, gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tuthiĩte wega muno makiria tabarĩra ya arahuka rĩkĩratha, na nĩ thengio muno makiria nĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gũthiĩ na mbere gũcirora, tũrathiĩ na mbere kũrunga ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri ũrĩa maũndũ maikaire wĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Nyeri, Meru na Ikuru. Icio ciothe angĩkorwo wĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, Laikipia, no korwo kĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku ũnjĩre maũndũ maikaire atĩa, ũtongoria rĩ ũtari atĩa, thirikari ya President William Ruto rĩ ĩragũtereba atĩa. Nĩ wega mũno makiria tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa nĩ CPA Geoffrey Mwangi, anatungata ta CEO wa rũhonge rwa NHIF, na nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya aumĩte kaunti ya Naikuru, tũkĩmenya mĩto yake nĩ ĩrĩkũ oka nĩ ũtongoria wa bũrũri na mũno makiria kaunti ya Naikuru. Good morning, ũhoro waku mheshimiwa? Kwega muno. Uri okuo? Turi okuo wega. Na Ikuru andu mari okuo no meyũmĩtie. Ona maũndũ makorwo me maritũ. All right. Voma Naikuru rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Aca nyuma gũkũ Nairobi. Uma Nairobi. Okay. No tũkĩrĩkia ũguo ngũkorwo hũrĩte thiĩte nakuo. Naikuru. All right. Thengiũ mũno makiria mbere ya twambĩrĩirie ndũkĩgeithie mwĩroreri na mũno makiria aikaria Naikuru. Aikaria Naikuru nĩ ngũmũgeithia mũno. Twĩ gũkũ tũmũmĩrĩirie, tũmũnyitĩrĩire na twĩho tũmũtungatĩre matukũ ma gũka, na nĩngĩenda kũgeithia njamba ciakwa cia nduthi ikoragwo harĩa Girigiri na angĩ me harĩa Naikuru. Acio nĩ andũ merutagĩra mũno kũroka tene gũtwara andũ mawĩra na kũmainũkia hwaĩ-inĩ. Nĩ andũ makoragwo me kũrĩa thĩ makĩruta wĩra. Ngũhoya menderee ũguo na Ngai amomĩrĩrie. Thengiũ mũno makiria. Nĩ tũramenya atĩ kaunti ya Naikuru rĩ nĩ koretwo na makũmbĩ maigana ũna, tũtekũmenya ũrĩa ũtongoria ũtariĩ rũciũ rwa Naikuru for a long time, na mũno makiria kuma rĩrĩa let's say after thutha wa gĩthurano gĩa 2022 nĩ ũkoretwo ũtongoria-inĩ ikĩro-inĩ itiganĩte. No kwa ihinda rĩrĩ ũrona ũtongoria wa Naikuru werekeire ha, na mũno makiria tũkĩmũrĩka kuma rĩrĩa ũhoro wĩgiĩ devolution wambĩrĩirie? Is Nakuru better rungu rwa devolution kana yarĩ wega mũno makiria mbere-inĩ? Tũtingĩhota gũ-compare devolution na hau mbere-inĩ tondũ ĩyo nĩ governance tofauti. Ĩrĩa ĩngĩ yarĩ district rural focus na maũndũ ta macio. No Naikuru kuma devolution yoka rĩu tũrathiĩ tũrorete hakuhĩ mĩaka 14 hau ũguo. Ndigwĩciria he kĩndũ tũngiuga tũretĩĩra atĩ devolution yokire, na ũngĩringithania na mbeca iria tũhetwo kuma devolution yoka, gĩcitara nĩ kuma kĩndũ 164 billion shillings. 164? Yes. Devolved funds iria cingĩrĩte ona tũtagũtara iria internal collections. Mbeca icio ũngĩcigania na 11 sub counties tũrauga nĩ about 13-14 billion every sub county. Na icio nĩ mbeca wagĩrĩirwo wehũgũra ũguo wĩ handũ ũgaciona. Nĩ mbeca wagĩrĩirwo wathiĩ ũkorwo nĩ ta Njoro ũkona ũrĩa ciĩkĩte, wathiĩ ũkorwo nĩ ta Moro ũkona ũrĩa ciĩkĩte. Rĩu tũtingiuga he kĩndũ tũrona kũrĩa. Ũrigitani bado ũrĩ o thĩ. Cukuru citũ cia ECD bado citirĩ irathondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu tũtingiuga nĩkĩ tũrona harĩa. Mabarabara wathitana kũrĩa mwena wa Kurusoi na Moro ugakora barabara kũu andũ nĩ maramerwo nĩ kũruta irio ciao iria marĩmĩte tondũ barabara nĩ thũku. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngiuga tuonete thĩinĩ wa devolution? Ningĩ kwĩra hatirĩ kĩndũ ndĩrona tuonete. Hatirĩ kĩndũ tuonete. Nyumĩte Naikuru na niĩ nĩkĩo ndĩra insist mũno ũhoro wĩgiĩ. He kĩndũ kĩgeni we ũrona wonete kũu? Yes. Kana ngumo iguĩte? Nĩkĩ gĩgũbatarania no ningĩ nĩ wega gũkorwo tũgĩ compare tondũ andũ hĩndĩ ĩrĩa maratua matua mao rĩ
nigetha uthie githurano-ini ri tondu kwina aria manakorwo hau gabere andu ni mendaga kuringithania ukona ati tondu ni ukuigua andu makiuga uyu ni atucokia thutha muno muno makiria kaba uria wari hau mbere kana kiki no we wita mutongoria ri wanatungata kiro-ini itiganite bururi-ini ri county ya Naikuru tutikwenda kumiringithania na county ingi tondu county ya Naikuru umenye mabataro mayo ni broader ni undu wa ina kabira nyingi county ya Naikuru irabatara utongoria utari atia irabatara muteti kana irabatara andu emetagwo technocrats aria meguthie kuruta wira tondu gwiciria hena uteti muingi muno thiini wa Naikuru andu matirarora riri mundu ukuingira ground agikorwo ni mabarabara agikorwo ni horo wigie urigitani mundu gukinyaniria mothe what does Nakuru need county ya Naikuru ri kwi wingi wa kura ni namba 3 wauma Nairobi wathie Kiambu county ya Naikuru ni namba 3 na county ya Naikuru ni nene biu ni utonga muingi tondu ni wamenya nikuo mucii wa agriculture kuu ni ku andu arimi aingi kuu ni ku irio nyingi ciumaga na irio githemba giothe arimi aria nene a ngano arimi aria nene a waru me mucii uriku ucio wa Naikuru tuge ngirorereria na ti Naikuru ika county ciothe ni cikwenda itongorio ni andu mena managerial skills andu makuhota kunyitirira kigina kiria kiraheanwo na andu makuhota kuiga andu hamwe marutire andu wira koguo ni gukwendwo onoko ni gavana wa Canguru kaba gicokagio trading tondu gucagurani ukiri wa muingi no ni hakwenda mundu wina knowledge and skills na financial expertise tondu tandarora kuria gwitu Naikuru ndarora ndeto irari senate kaida thikũ igĩrĩ kanira ni thikũ imwe hetũku ukona kweli biũ ndungikorwo wi mutongoria wa county na nduramenya uria mbeca cibangĩtwo kana uria mbeca irarutithio wira kana ndungihota gucokia ciuria ni hakwenda hakorwo hena some financial expertise ati mundu ucio ni akahota gucokia kiria kiho no ingĩringithania na mutongoria maria makoretwo kuu Naikuru ri kuma utongoria uria wa mbere ri ucio wa mbere no tuge ni guka set up tondu hindi yo niguo devolution ya kurirwo yoka maundu maingi matiekiritwo policies set programs kuiga wabici wabici korwo irugamite utongoria uyu ungi wokire naguo ri tuonete structures nyingi irugamitio no ti ngomanu ukona ta andu acio matengerire gwaka structures no itire na kindu itire na service irahe andu tondu andu kuria kiria marenda ni service delivery riu haha tukinyite twagirwo gukorwo twina services iroka kinya kwi mundu haria thi riu ukarigwo atiriri mbeca tondu ni iraheanwo ri thina wiha tondu tutingiuga thirikari ya national ndiri auga ndiri yarekereria mbeca cithie matura-ini ma county tondu mbeca ni iraheanwo ri thina urokira ha ni ndarwa ngauga ni utongoria niguo wina thina utongoria uria wiku ndurahota go translate kuma mbeca iria ineanitwo kigina kiria kineanitwo gitranslate gituike gia kuhe muingi services tondu no nginya uhote go translate mbeca cithie into services angikorwo nirakorirwo githikiriria hindi iyo mundu gwitwo Senator Kihika arakorirwo kihungwo mahuri-ini kamiti iyo ya park thiini wa Senate hena horo wigie nginya horo wigie projects itakinyanire uhoro wigie nginya kioro gikarite muno makiria tafarira utangi expect ko agikorwo ni horo wigie uhami wa mbeca cia muingi ndarahota gukorwo agicokia ciuria ciigimainie na mbeca cia muingi thina kuringana nawe ri ni uriku nigetha hakinye gikiro ta kiu ri ati nginya hena tafarira ta ya kioro ikarite makiria ma mwaka thina wiha niwe kana ni andu aria mari rungu wake what is the problem utongoria wambagia na mutwe kiongo nikio gitongoragia andu aku aria methi waku mabuataga uria we ureka kana we uria uhana koguo wi mutongoria niwe wagirirwo kuheana direction kuri andu aku marute wira na uhoro wa magegania ni ati taru ndironire hena mbeca cikinyitio 7.6 billion ciratuika cithiete kwi kiria twitaga ghost projects mbeca icio ngicitara uciganie na mieri 12 turauga ni kindu 633 million every month ungicigania na thiku 30 turauga ni milioni ta 21 o muthenya ungicigania na mathaa 12
turuga ni milioni kuma 1.7 riu andu acio makoretwo makiya o itha milioni 1.7 billion riu unjire atiriri thibitari ndiri na ndawa ciana ci mĩciĩ ciremetwo nĩ gũthoma na iria ciĩ cukuru nginya cukuru icio nini cia ECD hatiri uria nginya kioro matire riu hau niho utongoria ukagira tondu wa riri mundu ucio ucaguritwo niki wira wake niki wira wake ni kumenya atiriri maundu macio mothe ri ni mabango na ni magomana na mbeca cia muingi citiitwo koguo andu aitu ni mararira thina muno tondu wathi thibitari haria PGH urigitani uria wi haria wi thi muno thibitari o he hindi yari nio nene muno Naikuru tondu nginya region icio ingi ciokaga Naikuru kurigiterwo kuo no riu thibitari iria urigitani ni ucokete thi muno na ni undu wake ni undu andu aria matire na resources andu aria matire na utongoria andu aria matire na mundu wa kumonia what do we do tukunyitanira atia niguo tutaithia andu aitu warora nginya thibitari icio ingi ciothe cima satellite iria ingi cia sub county na ki ona cio ti kuga ati no uthie ho urigitwo na njira iria yagirire na mbeca ta ici 7.6 billion iguthie ciage koguo ti mbeca tutari aca mbeca ciekuo no witiki na wanangi wa mbeca cia muingi na wici wa mbeca cia muingi niguo wehireire muno wanakorwo ruhonge-ini rwa urigitani no wakorwo kigweta uhoro wigie mathibitari kaunti ya Naikuru na gikorwo ni Provincial General Hospital imwe ya thibitari iria yoikaine muno Naikuru na motu kwa ihinda inene no motungata ni mathiite the muno makiria uhoro wigie marihi ma arigitani na maundu mau mothe kuringana nawe na nituramenya ati motungata ma urigitani ni devolved ni ha kaunti ya Naikuru irahitia hoka ni motungata ma urigitani na ni atia wewe ta mutongoria ungirecommend atia na actually Naikuru ti exception tondu kaunti nyingi ona Kiambu ona kuginya kaunti nyingi muno makiria urona hoka ni uhoro wigie motungata ma urigitani ni maremereirwo fiu maremereirwo na turauga atiri ta kuria gwitu Naikuru ti thibitari turaka thibitari twina cio ona ingi ni kuhinga tuhingite no uturika tu gatuma tuhinge thibitari ni ukuririkana ria itu ya War Memorial ni yahingirwo koguo thibitari ciikuo madagitari mekuona nge maragoma ni kwaga wira ndawa ciikuo cie KEMSA kiria kiraga gatagati-ini kau no utongoria wa mundu kuka kurehe andu acio hamwe na kuma manage gutuma mahote kuheana services uria kwagirire tondu ndagitari aria matiti wira mahoyaga niguo matungatire andu aitu tuthomithitie na thibitari twinayo kiria turaga niki na ithiti utongoria ucio ni ithuĩ tucagoranite tukahe mundu utongoria na akaremwo ni wira nikio ndirera andu a Naikuru ringi mwakinya ni guthurana mumenye no muraigirira giti-ini kiu especially giti-ini kiu kianyu kia ugavana no mukuigirira hau ha kwenda mundu ungihota kunyitithania maundu macio na atwarithie services cia andu mbere tondu atiri kindu turaga ithu ndoigua mbeca ciekuo na ingi ni kwanangwo iranangwo na thibitari iho ndagitari ciho ndawa ciekuo kindu kiria kiraga hau niki na ithu to utongoria tu ni wa gutuma andu acio thibitari we gukorwo igi perform uria yagirire heno horo wigie ni tuonaga kaingi ati na angikorwo ni mutongoria tuge for instance tondu turaririe gituro kia governor ukona governor umwe ni athite wega muno makiria ni arehete uthii wa na mbere ni akinya haria kinyia ni arehe mogaruruku maria arehe ni hakinya handu ni undu wa uteti tondu tutigiuga hihi ni kindu kingi no tugire ni undu wa uteti na wave na andu aitu ni makoragwo me emotional muno makiria ni nirakimenya mwena ucio gikuyu ni kingi ni magiikia kura uria makorwo magiikia tafarira iria hihi uyu wambiririe afatie gukorwo agitwarithia na mbere ri uyu riu woerera ri agacitiganiria oro hau yes koguo igakorwo ikwamite we ni ambiriria maundu make mau arona ni priority kana akaga kwambiriria ona mariko koguo kihonia kuringana nawe mheshimiwa ri uhoro wigie pending projects iria cietiganirio ni mutongoria uyu ungi ni werera for instance tuge ni moya giturwa kia ugavana kaunti ya Naikuru githurano giukite uyu wi haha hena tafarira aratigite uku incorporate atia na niguo gutigirira ati muikari wa Naikuru ni agunika
reke ngwire niki gitumaga andu matiganirie project icio ni ungumania ti kindu kingi tondu nie ni ndambiriirie project riu we woka ukauga ihi nie na ni ndirenda yakwa niguo riri uheo kiria uraheo hau ti kindu kingi gitumaga andu matiganirie project icio na kwagerirwo gukorwo kwina watho na strategic plan ya county yagerirwo gukorwo ibangitwo ti undu ona ndangira kundi governor mweru ndingitiganirie maundu maria mambiriirio angikorwo ni mambiriirio na njira njega na angikorwo ni morotereirie guteithiriria andu na ni maundu mabangitwo ati hena mubango wa miaka 5 hena mubango wa miaka 30 toria tuga Kenya ina Vision 2030 ya gutwarithia county iyo mbere nginya hari yagerirwo ni gukinya tondu macio ti maundu ati we ungiuka wingirio muthi uge ndukumeka tondu wa riri agikorwo ni mabangitwo iyo ni njira county yagerirwo ni guthie ri na ni maundu megie development wagerirwo ni umeke tariu kuria gwitu na Ikuru gwi project nyingi muno cia kwamire ciambiriirio uguo na ukarigwa atiriri ona aria maciambagia ri niki maroraga tondu ningi ndwagerirwo kwambia project utari na end date na end time na wagerirwo aingira wi governor no miaka yaku ni 5 ndubange program ciaku wega na nikio wonaga aingi maingiraga magatwika ni andu a one time matigucoka ringi tondu wa riri agiko nginya program ciaku ndunahota gucibanga wega ri ni kuonania no utongoria waku wina ki wina thina kiganda giakagwo haria Naivasha kia thamaki ona riu gituire ho ona thikũ nyingi andu meciragia ni kanitha irako ni andu nyamu yo yahuthirire 243 there about million shillings riu mbeca icio ni ciorire tondu igikwamite hau gititeithagia mundu wagirirwo ni uthimi umenye atiriri project iria ndirenda gwika ni iriku ikwambiriria haha ikarikiriria haha tondu macio ni maundu meho utaramu ucio wa gwika project management wikuo ti kindu uroka kwambiriria kumenya tha icio twi thibitari ngikoragwo haria mai mahiu ona iwe koragwo ikarite uguo ona hindi andu meriga kunegena muno gugatwika hindi yo niguo kurathi gufiekwo riu ona ni project yekirwo ndiari na mubango ni yakwamire uguo tondu ndiekirirwo mubango-ini uria yagirirwo ni gwikwo kana yagirirwo guthie na mbere atia twina stadium ingi haria mwena wa Kurusoi Kiringet nayo yahingurirwo ikiambiririo mbeca ni allocated na iwe komete uguo riu ukona mbeca cia muingi cikitio kundu igakwama itirateithia andu ni ta wanangi tu wa mbeca ni ta wanangi wa mbeca ona kabota kiambiririe project iria niguo mbeca icio urihite hau ri cithi cigeke ki cithi cigeke undu ungi na iteithiririe muingi na njira ingi koguo turauga angikorwo we no aingira gituro-ini kiu umuthi na no akora he mawira marathiaga na mbere magirirwo ni marikiririo tondu mawira macio ti ma mundu ucio rari hau mawira macio ni magirirwo makorwo mabangitwo me maguteithia muingi atangikorwo waingira wakora mundu arambiririe maundu matari na mubango na mwagirirwo maneane ruhonge ruria rwa guthuthuria mathie meke atia mathuthurio angikorwo ni program irabangitwo program itangihota guteithia andu wagirirwo ni ucineane kuria ciagirire cithi cithururio niguo ucio rarihorio atiriri niki urekaga no angikorwo ni kindu kirabangitwo gia guteithia muingi wagirirwo ni ukiongerere resources kirike niguo nginya iria ikitio hau ri citikae kura tu na ti na Ikuru kwika ucio niguo thina ukoretwo wi bururi uyu muno ugakora project ciambiriirio mbeca igaitirirwo tindikie ni ciakwama uguo ni kuga atia icio ni mbeca mwanyita muita thi mwananga tu ni horo wake ha muno makiria kuringana nawe ni urona hihi ta devolution ya teithiririe gutheremia hena moguni of course maumanite na devolution hatutikiregana na horo ucio no ni urona ta hena gicunje iteithiririe gutheremia ungumania makiria yes ni hari tondu riu wakikurukia mbeca iria kuria urathi ugakora andu angi ni tandu mongereirwo no he county cithiete na mbere muno county imwe ithiete na mbere muno ni ikahota kwikira na the whole aspect ya devolution ni njega muno tondu niwe ngituma andu menyitire thirikari ciao kuria macinani na mahote kwirutira mawira maria magirirwo ni kwirutira gwitwarira program ciao na mbere na kunengere andu devolved unit services iria ciagirire uhoro wa ungumania handu hothe hena mundu
hatiagaga maundu koguo ndungiuga ati ona wacenjia ati maundu macio ma ungumania matiethira na nikio twi ruhonge rwa gwika atia rwa guthuthuria na nikio twiraga andu atiriri onao magicagura mundu ri magacaguraga mundu wina wigiririku wanyita tondu mutongoria ngicagurwo wina wigiririku ona aria merungu rwake matingihota gwika maundu megie ungumania koguo thina witu muno ni turore atongoria aria turacagura tutikae kuga turicaguraga atongoria aria maratuthekia muno ni urore character na CV ya mutongoria ucio wone atiriri uyu no wahota gututwara haria twagirire okay na njuge ndimwe ona bururi uyu ni wonaga andu amwe makihurwo ati ina haro ya ungumania na ngoka korwo ni maheni koguo ni kaharo rimwe kahuthagirwo nako politically no anyita taru riu ri kindu kiria muingi thurite muno ni mundu wina maundu macio ma ungumania na riu tungienda wetwo na ni urendwo ni muingi muno tuguthukie kana tukuhake ndoro ri ni gukunyitana tukagwikia ki gacira kau koguo kwina andu mari maikio gacira kau makerwo no tiguo na nikio twi ruhonge rwa igoti naruo ni rwe thia rukamura na rukauga atiriri haha ri tiguo hari na rwagirirwo naruo rwamura ruona atiriri haha niguo hari andu acio moerwo ki atu iria ciagirire koguo ni haro complicated tondu giciasa ni huthagirwo mwena uri ungi na mukaga na muingi watururio kaga kumenya biu umawiha na nikio turauga tukahoya tukauga ruhonge rutu rwa judiciary rwagirirwo kuheo hinya muno rwagirirwo kuheo umiriru niguo tondu no ruo rungihota gutwithania haro ntugukorwo tukirika horo wigie kiama kia DCP na mibango ya DCP no hena kaundu wakorwo kigwete horo wigie gikorwo ni a Kenya gukorwo hindi iria maratua matua ma gwikia kura magakorwo ni mathurimite mundu ucio igana kwa igana gutigirira atirene ni muramenya history yake maria anakinyaniria umawadeto maundu mau mothe mbere ya mumuthurite tondu ngwiciria county ya Naikuru hari eri thaici tikwega ona hanini no hena kaundu tukoragwo nako na ndirauga uguo ni undu gicigo kia Mount kia Naikuru kigiritanagio na hindi iria tukwaria gicigo kia Mount Kenya ona Naikuru ni koragwo hau ni undu ni kuri na gicunji kinene muno makiria kia Gikuyu kana andu Mount Kenya maikaraga ku Naikuru na ndaitu ni monekaga ni makoragwo na kaundu getagwo ni maikagia kura na emotions ni twathie hau makaga kuvote na mutwe ketugi uguo magavote na ke emotions uyo sipendi na ruhuho ruria rwikuo ruhuho ruria rwikuo tondu giki nikio kiraria ni atio ngiuga uhoro ucio wigie andu aitu na mangirekia mutugo ucio atia tondu ni uhoro magumeire ni ndikuona hena thina andu gucagurana na kiama kiria gikuo tondu ningi umenye utongoria uyu witu ri mutari na kiama ona mwathie bunge mwathi gwika atia niki mukuhota kuhetukia angiko mucaguranite ucio no wa nyumba iyo no wa nyumba ino no wa nyumba ino ingi mungithie haria bunge mungihota kuhetukia ki kana senate mungihota kuhetukia ki uria structure itu yo tongorie bangitwo kiama gibata muno tondu mwina hinya wa kiama ni mukuhota guthie kubanga programs cianyu ni mukuhota guthie kubanga policies cianyu ni wiraga kuona tukihetukia kindu gitagwo finance bill irenda mukorwo mwina bunge kuria makuhota gwikia kura nehetuke koguo tutingiuga ati andu matigacagurane na wingi wa kiama hau ni ndirageria kwira andu aitu tutigende tweyo turore kiama kiria kina bata tugacoka na guku ningi tuguka tukauga atiriri turahoya atongoria ciama mubange kiama na njira iria yagirire mubange kiama kirugamire na hau niho ndirenda gucokeria mutongoria witu ti Rigathi wa Gachagua ngatho tondu ni ahotete kubanga kiama kironekana ni kinyitirire na ni kiega na turathie kinya riu ringi tuone kiama kiu gikuruta atongoria mahana atia tondu ni tutubite mwena ucio wa ciama muno tutubite muno kuma riria KANU yathire gicigo giki gitu kia Mount Kenya ni tutubite na ciama icio muno na gugakinya handu cigakorwo nginya andu ni mahingurire twama twao turia twitagwo twa briefcase kama gaku koragwo wikuire muhuko ukenda ukahuthira na njira iria urenda we na iyo ni njira ingi ya ungumania
riu ni nguhoya andu aitu gikari kia Mount Kenya ona Naikuru iho ati twinyitire kiama giki gitu kia DCP niguo riri tucenjie tondu tutari na ngari itu tutihota gukinya kuria tuguthie. Okay, koguo kuringana na CPA ri wigiriki wa guthurima aria marahitahitanira iturwa ufatie gukorwo utigirwo utongoria wa kiama utigirira atiriri mutinarehetwo mundu kurirukia. Yes, kiama nikio kiagirire kurora atiriri ni akirahe certificate cia kurugama. Of course kiama ni kiendaga mundu akorwe popular, no ono gikoragwo i popular ri no nginya ukorwo wina wigiririku atiriri ati we ni ukota gutongoria andu tondu nao ni hakinyire handu andu aitu makihana ta maheneka hanini makenda gucagura riri mundu uri uramathekia muno riu mundu wa mathekania ri ucio tumwita comedian riu mugakora bunge mwihuria comedians riu andu acio ri wira wao ni guthekania tu batire na okay. Riu andu aitu marore moni atiriri uteti ukwenda urorererio no ucenjie utuike turekira bunge professionals turekira iturwa cia ugavana andu managers CEO material andu makuhota kuran institution iyo ta uria ungiran an organization wega na mifango miega na policies njega cibangitwo cikuhota guteithia andu aitu na tukauga ningi bunge turenda gutwara andu makuhota guthuthuria policies makuhota guikia kura na njira iria yagirire ti andu agwitagwo na hau kando mundu akanengerwo kiria ngudi iria araguthwo agathi guthukio horo ni andu makuhota gukorwo mena wigiririku nginya ukono wa ruriri na maundu ta macio koguo uthuthuri ucio kiama ni kiagirirwo ni gike na tondu kiama gikorwo kina hinya ri gia kwewe certificate weri muingi naguo ni witikitie kiama ri muingi ni ugukuhe kura no gucagure koguo hangikuhe na connection iyo ni ndrona no tuote gukinya the next level na tucenjie utongoria witu no utongoria wa bururi tondu tungithie twina andu marabanga maundu wega tondu bururi utongoragio ni gubanga policies na gubanga na icio cibangagirwo kuhetukia watho kuria bunge citibangagirwo kundu kungi na nikio ndirera andu mauga kuria mugutwara andu umwe bado tugukorwo turi o haria tondu andu acio kamacokaniriria ha niguo muthie muikare thi muciririe uhoro wa policies na program na no amenya kiama nikihota kurihe andu hamwe gikahetukia watho ucio kiama-ini na gikauga niguo undu uria mwega na andu aria turatongoria niguo andu aitu marenda koguo tuthi turuire program ino koguo hau hena kindu andu makwendwo mamenye na marorererie na mone njira iria njega ya guthi niku na turahopa atongoria aitu makumira na hinya muno na mahote kwerethera andu njira iyo tondu civic education guku ni hanaga ta igiagwo muno tondu andu magirirwo gukorwo moi njira cia utongoria na mamenyete mataukirwo wega muno ana tondu ni wakorwo kigweta horo wigi civic education ri tondu ni undu fatie gukorwo kiambiriria na mutongoria haria hothe ari ndiramenya kana hena tafarira ukoretwo gitabania county ya Naikuru hanete na civic education kuhigia muingi ukorwo ukimenya motungata maria marafatara tafarira itiganite gukorwo ukionia muingi njira iria mafatie gukorwo makigera kana gacira karia mafatie gukorwo makigera hii ni ukoretwo na tafarira ta icio ni tukoretwo tukiaraniria nao kuria twathie uria twikaga kuria twathie ri tondu riu ukiaria ndeto ici ri no nginya warie ndeto cio teti no kiraga muingi wega wao niki taru ndironire haria ira andu account makiremo ni kwerethera milioni 300 me kindu ci bengi ciagirite gukorwo cikiritwo mabuku-ini ma mathabu niki riu hau ukarigwa atiriri ni mutongoria wa ruhonge ruru rwa mathabu utacaguritwo mwega kana niki mumucaguri ni mutongoria umwe acagurire wa gutongoria county no maundu mothe no wecirie rimwe andu ati ni kuremwo maremetwo no ni mubango menaguo wa kumunyora milioni 300 tondu angikorwo mucitigite mabuku-ini manyu ma mathabu ri ni kuga atia ni kuga rucio mugokira na muciike atia mbeca icio itireho no anyita itire accounted for koguo itire ithabu-ini
Ndwanyita koguo nikio ndirera andu undu wa mbere gucagurana okorwo ta gituruo kia gavana murore nu muracagura ni mundu wina managerial skills na icio nicio ndeto tuthiaga kwira andu na kumonia riu ri ta Naikuru ithuĩ nĩ twagũire rũĩ na mambere biũ nĩ twerikire marikire mũtondo-inĩ tata nĩ ngatho gwĩ katiba itũ tondũ nĩ twĩheaga kahanya thutha wa mĩaka 5 gwĩka atĩa gũka kwĩ redeem harĩa twakĩhĩtirie tondũ rĩu no tũkwĩ redeem nginya rĩ rĩu rĩ tũrahope mĩaka ĩno ĩrĩ gĩtigarĩte gutigũkorwo gwathuka muno tutiganagikore nginya ikumbi gutikiri kindu koguo ni ndeto tuthia tukiraga andu na turera andu ona ahunjia itu mahotage kwira andu acio maratongoria atiriri uhoro wigie githurano ni kuga atia tondu andu itu rimo matitaukanagirwo monaga tari ng'eng'ano yukaga tari ndaci yukaga guthakwo marenda gucagura mundu uria uramathekia muno no hagirirwo ni mucagure andu aria marathi kumutungatira tondu hau niho hinya wothe wa bururi uri hau niho resources ciothe cia bururi ri na nicio ciagirirwo guteithia andu especially undu wigi urigitani na githomo reke ngwire undu wigi urigitani ni undu thinitie andu muno na ni undu ukoragwo na kiha muno tariu ti kamwana handu na kena thina muno wa ciga cia mwiri kidney mwana ucio no nginya okage Nairobi kuona ndagitari no anyita review ndari kindu ndehota kuruta wira wani ndari kindu aciari ake matihota kumunyitirira riu ona guka kuona guku consultation ni ngiri cigana ngiri 3 na ni ukwenda utigitio hakuhi wa ngiri 2 no rendo ukage after every 2 weeks tajira tajira ndeto kidney mo already ni ekiri atia ni yarwarire kiruto riu ene emwe riu ni muikara guo taitura mwirorere mwana ta ucio amutige mugacoka muthie mathiko mugage atia ni horo wa kieha muno ndu wigi urigitani ni undu wagirirwo kurwo tondu twagirirwo kurwo na thibitari haria Naikuru ati nduri na guoya wothe thina wothe wa mwiri ungiuka ni ukuhota guthie ho na ukore ndagitari na urigitwo wega no coke gwaku mucii na ni wega ni wakorwo kigweta horo wigie urigitani na ni maundu maigana na makoretwo magithie na mbere angikorwo ni ruhonge rwa SHA hena maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere na makiariririo no ni wega tukorwo tukiringithania ro kiruruo kiona President William Ruto akiuga ati kwambiriria ni kiumia riu giki turaingira giki gia kiumia giki turaingira ati ni megukorwo makirihira aria matehotete marihi ma SHA ririkana nigetha mathame from NHIF nginya SHA giki nikio kiari kiraniro gitiahingira tondu ni tukoretwo tukigwa mateta kuma kuri ki a Kenya ndiramenya kuringana nawe hari bata wa guthamia mubango uyu wa marihi kuma NHIF nginya SHA reke tuge watho uria wa SHA ri watho ucio ndwari na thina wothe tondu watho ucio kiria wekire ri wongereire honge igiri cia kigina ukiongerera kigina kimwe kiria twitaga gia primary health care gitiariho gigituo ni kigina kigikorwo kiho niguo kiroragiriria andu kurigita andu tugeterere nginya mundu arware ni mukurigitwo murorwo mikarire yanyu na ki maundu ta macio na no andu aya community health workers magirirwo gukorwo me anchored magirirwo makorwo makiruta ndeto iyo hena kigina kingi kiekirirwo gia chronic and critical conditions emergency accidents chronic and critical conditions na kio kigina kiu ni kiega niguo atiriri ati ungionera njari haha njari ono toritio kiuria ri wagirirwo gukorwo wi thibitari wikatia ukirigitwo kana mirimo teo ndirakwira ya chronic diabetes hypertensive cancer ki mirimo iria meritu ni riaga resources nyingi wagirirwo gukorwo twina kigina gia gwikatia ga kurigita andu acio arafu riu na program iri ingi ya social health otoria NHIF yarutaga na kio kigina kiu kiki atia kiriho koguo watho ucio nduri na thina kiria kina thina aria manengerirwo watho mathi maka implement ngwiciria andu acio magirirwo macokio cukuru tondu ni andu
matiũ ũrĩa mareka. Koguo thĩna mheshimiwa ni implementation uthigatithia. Yes, implementation. Tatutaririe na wega twitaga especially change management. Urenda gucenjia kuma point ino uke point ino. Ndungikora institution iharutite wira miaka 60 ucoke wambie guka kuge no gwathire guku gutire kindu kiega riu uke wambiririe yaku haha njeru. What you do, you transit kuma ino ugathi woereire ndeto iria njega niguo thi wike atia wongereire haria urenda andu mathie. No andu acio mokire makihinga makiuga guku ti kwega na warora no ungumania ti kindu kingi tondu ni gacera ga gucariria riri tukwambia kugura systems njeru atia tukwambia gwika maundu meru atia niguo riri tuone ki tondu kiuria kinene mhesh andu mayuragia ni riri nona maundu mau wakorwo kigweta mau mongereirwo thiini wa tondu ni maundu mongereirwo ni mubango wa NHIF woirwo ugituwa SHA na maundu mangi makiongererwo itiguo koguo urito wari uriku gutiga NHIF haya kuongerera maundu maya thiini wa NHIF ogwe hana make adjustments thina wari uriku riu hatiari na thina wothe no mangiekirio guo ri 1.4 billion mangiacioneire ku no nona riu yini hau niho thina uri ti kindu kingi na riu ni process yo ukames end up no wathukia nginya institution ngiuma NHIF twarogutaga 65 billion shillings riu andu acio ndiwe kana ni marakinyia mbeca ta icio no menye ni mongereire igoti riu riu umenye wone nyamu yo ri ni tiguthiethiete nathi riu mirutire itu ya wira niho thina munene na nikio ndirera andu akuria gwitu na Ikuru andu aitu mwicagurire governor ungihota kumutongoria wega niguo twigaciririe matura maitu twinyitire indo citu wega tondu utonga twina muingi kiria turenda ni utongoria ukuhota gutukinya ikinya riu ringi mbere ya gweteire mwirori uhoro wi haha ri wigie stahili ri ningienda ukorwo kigweta kaundu tondu nitukoretwo tukiona thutha wa uhoro ucio wa hena undu wigie President William Ruto gukorwo akihithirira ndenda tukorwo tukerira uhoro wigie urigitani tondu ni uhoro urahutia every Kenyan uhoro wigie urigitani ni uhoro hutagia mukenya o wothe handu yani everybody utire mundu utangirwara utire mundu hihi utari na mundu urabatara ke motungata ma urigitani na niki hamuno kuna motungata maya matirakinyira a Kenya mundu ni arariha marihi make o mweri na motungata matiramukinyira no niki kinene muno makiria ringi ndiramenya mawoni maku riria gukwirikana kwina ungumania urathie na mbere ruhongeni angikorwo ni rwa SHA na angikorwo ni minister ni ta mundu gwitwo Aden Duale ni agwetwo ukona president ni okira handu ha kung'ethanira na ndeto eno head on akagarura uhoro ucio ru arauga ati ituririhagira like nitakugeria kuhitha na nitirita ria mbere tuonete President Ruto agika uguo ukona hindi iria yothe kaundu kaumira nita kuhithirira like darang'etha ni akuga aria othe akikorwo ni thibitari iri kuruanitio ni tugwika atia ni gucokia mbeca icio no agauka na undu ngiaka agakunika what is that urigitani reke ngwire ni uguo auga ni ndeto yagirirwo kurorwo na njira ina hinya muno tondu kindu gingithinia nginya itura ni urigitani tondu riria mundu umwe wa kwanywa kurwara ona inyu andu a family resources cianyu ciothe cieko cia handu hau ciakira family cithia cigakinya nginya ni cia itura nginya andu a itura makagieka koguo ni undu ukoragwo wina kieha ni undu ukoragwo wina tha mubangire wa social health uria wagirirwo gukorwo bangitwo ni atiriri social health tugaga ati mundu uria munini agirirwo ni arorere uria mukuru tondu wewe mwithi wi munini wina hinya wa kurutagira kigina kiria mbeca na ni ugukiruta mahinda maraihu na wi mwithi chances ciaku cia kurwara no niki no nini uria urathi gukura niguo mirimu yukage gwikite atia ikuhimbiriirie nake uria wina cio akaruta nyingi uria utari akaruta na kiwango kiria ki aiganire no mwathi haria urigitani mwagirwo ni kuheo urigitani wiganaine iyo niyo policy ya social health nega coke kauga atiriri thirikari ni yagirire irutire uria utari fiu uria utangihota kuruta irutire thirikari imurihire
riu ndironire makiuga ni makurihira andu anga Kenya andu anga 1.k araugire ni kurihira Kenya tha ici poverty bracket iria ikuo ri ni nyingi muno acio na hatire kindu no tondu ni twathire devolved unit uria kwagirirwo gukorwo kuri devolved unit nicio ciagirirwo kurihira andu a matura mao maria matari na matangihota tondu devolved unit county ni yagirirwo kumenya andu a matura maya ni athini matingihota kwirihira na mbeca icio magirwo kwiho ni national government niguo meke atia marihire andu aria niguo amarihira umuthiri na we ta county government uyurie kiuria niki ureka niguo kuruta andu aya kuma poverty bracket what are you doing ni mubango uriku winaguo wa guteithiriria andu aya ni policies iriku urekira kuu niguo rucio rungi andu aya ari matigakorwo ni mararihirwo ni marahota gwika atia kwirihira tondu tungithi na kamubango kau ni tukuhota gukorwo twaruta andu othe kuma poverty bracket na andu othe ni makuhota kwirihira okorwo ni ta social health yao ni makuhota kwirihira marihi maria mangi meho na hindi yo niguo ngiuga county ni rathi na mbere hindi yo niguo ngiuga bururi ni urathi na mbere wanyita hau no riu haha tarona ria ndakiri ruhonge-ini ruu rwa NHIF Kenya andu aria ingi muno tugaga ni informal sector, they are not formally employed. Mundu formally employed ni utuka tukauga ena ga pay slip na ni uramurenga mwisho wa mweri na andu acio ni makoragwo makomereirio ni maundu muno tondu ni raithi kunyita tondu ena ki ena handu ramunyitira riu ukoraga maekereirwo maundu mothe no hari andu angi a informal sector aria merutagira mabiashara mao mawira mao andu aya niguo mahote kuriha ruhonge ruru tondu ndui hari uri manyitira ni umonie ruhonge ruru ni ruraruta wira na njira iria yagirire gutire mundu uthurite gukorwo na insurance yake ya medical andu othe no mende nino ya thirikari ya social health ni njega muno tondu policies ciao ni njega ni ngomanu na ya ithondeketwo uguo niguo iteithiririe muingi koguo no ikorwo mbere muno na gukira iria cia private na ni kuhota kugucia andu aingi haha matangihota kwirihira ciao cia ki cia private no ni merutagira mawira mao no na wangikorwo ndumigite wega ri angikorwo nduronania mbica njega yao ri andu aya ri matingihota kuriha ona matingienda kuriha na ndungiuga ni ukumekirira mandatory tondu how do you police them to pay it is not possible no nginya wikire kamutaratara ati andu aya nginya nio marerutira gwika atia kuria na rira ndari kuria niguo gwathiite na nikio twahotete gukinya gikiro kiu twakinyite tondu ni tuonetie andu bata wayo na tukonia andu no igutungate na especially hindi wanyi kumehudhira na guteithie mundu ekuigua uritu atia kurihaga ona angikorwo wandikitwo handu wira angikorwo no wira wa kujua kari nginya andu aria mahotaga kuriha ugakora ni aratindika nginya andu aria angi ao me informal sector kamera no nginya mwathi family meeting andu moranagia kindu kia mbere we ni urihite NHIF yaku that is the level we were na twatigitio hanini tumukanie tukorwo ati nyamu yo riu ni atuika standard na andu ni mona value yao utangika uguo ona we thirikari watinda ari ukiguthoka ira atuhura ruta tondu guku turoka tukerwo thibitari iria irarihirwo ona ti registered stile surely no menye mauni magoti ma na thibitari iria ciikuo especially ici cia mission na cia ruhonge rwa makanitha na ki ingi ni kuhinga irahinga ciagite kurihirwo riu ukarigwa atiriri what is going on exactly thegio muno makiria ni wega ngoro ngimenyithia mwiriri wa Kameme TV tugithiega na mbere horo wigie Stahili na hii to ukorwo tumagira thimu yaku o kuhura thimu gutuma SMS kana kuhuthira WhatsApp kana nenda-ini cia muingi maundu mau mothe no ni wega tukorwo tugigucanura uria ungihota kwigira iheo nayo ni Jishikie Rewards urafatara ku download Stahili app igwa ndetweyo ku download Stahili app wike survey nini uheo data gutari gweterera na ndurahio ona ndururu koguo unyitanire na endia indo mwanya matuka athondeki a indo wagura kindu ukaheo rewards download Stahili app umuthe na wikire special code Kameme FM o hau utugwo na data bundles na Stahili manyitanire na biashara mwanya gukwe hiyo weka shopping uga scan ETR receipt
ukaheo cashback coupon oro hau na ni undu muhuthu muno makiria ugakorwo ukiheo iheo kuhitukira Stahili marauga ati Zawadika Pap na Stahili maundu magakorwo magirire muno makiria tohoro wigie kuhuraga thimu tu na thimu yaku kuhuthira na WhatsApp kuingira kuria Facebook na nenda-ini ni wega ukorwo ukimenya uria we ungitonga no maundu maku makorwo makiagira kugerera Stahili app nigetha maundu makorwo maikarite wega muno makiria. Mheshimiwa, ningienda tukorwo tukiariria uhoro wigie gikorwo ni ungania wa besha na ni undu president akoretwo akiaririria muno makiria. Hena county imwe ireka wega hoka ni ungania wa besha, ni urona ati hena maundu maiganona ni irahota kana ni irahota ku generate revenue na njira njega, no he county imwe remereirwo. Ndiramenya county ya Naikuru ri kuringana nawe, I'm sure ni uthiete ni urorete report maundu maikairie atia tutikurora hau gabere, but from the tuge miaka 3 guo ya kigina hituku county ya Naikuru internal revenue collection is doing very poorly. Naikuru ni nene, Naikuru ni headquarter ya niyo yari headquarter ya Rift Valley. Naikuru e town igire nene muno. Yes. Very much industrialized. Ina Naikuru town, ina Naivasha town. Yes. So kuria twagirirwo gukorwo tukirogota internal revenue collection besha njiganu na besha njega. Tutiagirirwo gukorwo na tugikirwo ni Kiambu, twagirirwo gukorwo twi mbere. Kiambu last checked mararogota kindu 6-7 billion. Naikuru we should be doing between 7 to 10 billion shillings internal revenue collection. Na he hindi marogotete up to 3 billion. Negicoka thirikari eno ikuoya ingira besha icio ikigwa nginya 1.4 billion. Riu keuria atiriri kona icio ingi cia kirogotaga ciathire ku. We are doing very poorly on internal revenue collection. Tano na riu ndigwiciria ni makinyetie bilioni 2. Cia internal, no they are not. As big as county ya Naikuru italie. Yes. Before ni mathiete gukinya hakuhinya, no thaici ya kire kigwa hakuhi na nuthu na ni kwaga mibango na gukorwo na marima maingi ma besha icio kurira. Koguo ni ta mibango tu besha ciure. Wanyita. Naikuru should be doing between 7 and 10 billion shillings according to my own estimates. Yes. We have over 2,000 households. Sure. Over 2 million households. Over 2 million households. Koguo twagirirwo ni turogote besha njiganu cia gututaithia. Ona gutuika iganda imwe ni ikihigitwo hana haria, bado still ni twagirirwo gukorwo tugika between 7 to 10 billion shillings of internal revenue collection. Na njira ya gwika uguo niki ni iriku? Automate the processes, korwo wina mibango miega, accountable. No riu angikwa andu aria nginya mathabu ni maremetwo ni gwika ri besha magarogota barogotere kuria ndakwira ni twagwire mbere na mbere twirui biu thiini gatagati mutondo-ini. Tatiriatirire Mheshimiwa, ni avenues iriko hihi thirikari ya Naikuru itahotete ku exploit ni tumarima turiku tungirehera county yo besha hihi matahotete ku exploit? Njira cia internal revenue ciikuo ta onirĩtio gu correct sales, gu correct parking fees, kwina licenses and all that. Ciho they are known. Yes. The issue is ni urarogota what you are supposed to be collecting. Kana ni andu marerogotera makiikagiria mihuko yao. Koguo thina munene ni ati ciahota gukorwo ni irarogotwa. Yes. No besha ici irathi mihuko. Taru ona ni ciuikaine ta haha muthanga wendagio. Ona aria macigeraga ni moikaine. Cigeragwo tuko na nduthi. Besha igathi. Koguo ti ati ni maundu matoikaine, marima maria besha ciuragira wathie ta kuria PGH besha irihagwo cithi yako. Last I checked ndakorire ati Naikuru accounts over 26 bank accounts. I mean, what are you doing with 26 bank accounts? He maundu mangi utangihota gu comprehend ni tadi mundu wa mathabu tadi mutongoria tadi finance expert. He maundu itangihota gu comprehend operations icio ni iriku icio niki mureka na 26 bank accounts kana icio ti njira ciao ici niguo mukorwo gutire mundu nginya uramenya niki na kuria kungi
no gwiciria ndiramenya tondu riria tugwiciria uhoro wigie utongoria angikorwo ni tu governor ucio na turauga uguo tondu uga andu ni mabatie gukorwo me very very careful riria maraikia kura ithurano giukite no ririkane riri nuga mundu muthomu mundu tondu governor ucio tikuga ti muthomu koguo na ni mundu uthomeire nginya ruraya ni mundu from a very early age 1990 nakio ndera andu na Ikuru matige horo wa import governors kuma na nja. I mean thina we ni mundu muthomu ni mundu wina experience ya nginya mabururi mathiete na mbere UK US no ni wagicoka utongoria waku ni wekirirwo cuke. Shida ni gani? No korwo ciara cerete ni kuga no aingira ndege ti kuga ni wohiga kuga no aingira ndege wathu wacuka airport iri ingiri ti kuga ni wohiga na Kenya na njugi ona Naikuru kwina andu kuu oge na thomu na maundu maya ma gutongoria especially public sector ni maundu wagirirwo gukorwo wina experience yamo niguo teria ngigwe twi nayo riu tondu ti maundu ungiingira ona cukuru uthome tondu ni maundu menda gukorwo wina experience ya kumarutira na ndirauga ati utongoria wa county no nginya ukorwo wi mundu wa mathabu niguo utongoria aca ona no ukorwo wi wakiri na kino utongoria ki county tondu ni utongoria ni kumenya we wi ta mutongoria atiriri wabanga atia maundu maku ni ana waiga maratongoria it's you about governance no tongoria no ukorwo wina ga CV no riu ri kuria wakarutire Kenya no kiwi twimba expert ginya maguconga CV riu yonekanaga waikarira giti uguo na your outcome ni utongoria waku outcome ya maratathi maku waikarira giti ni utongoria waku ukwena mate from there sure yes tondu ndungihota kunjira ati kioro kia milioni imwe ni kwagana kiage kurika sure ni kuonania gutire na andu agubuatirira ndeto mwabanga na tondu wagituika governor nukiago kahanyo gagicagura andu aku agukurutira wira ri sure na aria methi wao ri na unit icio ni kiri directorates okoneta ya finance okoneta ya trade guguo ri kaya andu acio matindaga magikatia kuma rucini nginya hwaini okay tukiri horo wigie ungumania hanini ri turona thirikari ino ri na ni kwiragwo atiriri gutire bururi utakoragwo na gikorwo ni ungumania utiganu ukoragwo to extent ona nginya mabururi ma ruraya ona America gutire na mabururi matakoragwo na ungumania no ni extent ungirigithania thirikari ya President Uhuru no kwari na ungumania ona ya Kibaki no kwari na ungumania no ino ya President Ruto ri ironekana tari nona open yani my experts nita gutitha matarahitha so I don't know uhoro cio uraumana na ki uhoro wa kuga it's our time to eat uhoro wa kuonekana ta ona mutongoria wa bururi tondu ni aragitinda kiuga atiriri ndekuhe kanya ungumania ndegutiga you know lip service etagwo lip service that na no turona ungumania few in our faces ukona uyu ni ungumania riu ndetwethukagira no tongoria tondu agiko mundu uri utongoretie ni expert na maundu macio ri riu wewe munini wake ri no korirwo kiri ya micha wina expert haria iguru na wewe munini wake riu ndeteo ni utongoria tu na nikio tugaga na githungu the fish starts rotting from the head yes exactly koguo how iguru noho mwagerirwo gucenjia mwikire mbica iria yagirire mwikire mundu uria wagirire mundu wina wigiririku mundu utangienda ciringi ya muingi ya yure kana yage na guku kungi thi guothe ri guka gwikite atia ufuatite we njira atiriri andu aya kunyita andu mukamaiga stadium mwambagie kumahe mbeca twakinyire ha tukigwa nginya kirathi kiu ati ithue ni tuguikio handu twambagie kuheo mbeca ona muingi wagirire kwiuria atiriri mbeca ici muraheo ri cirauma ku tondu no ngiko wina bilioni imwe gairi andu ri we uthie na ciaku 5,000 2,000 mbeca icio gutiri undu mungihota gwika nacio we na bata no ci haria ci bilioni imwe ri ni mukugura macini cia thibitari
nĩ mũkũhota gũthondeka kũgũra ndawa cianyu cia kũmũrigita, nĩ mũkũhota gũthondeka barabara cianyu, nĩ wanyita. No mbeca icio mũngĩũka mũgaĩrwo kana mũhurunjĩrwo mũikĩrio gũkũ rĩ, cia mũteithia na kĩ? Mũgũkorwo mũrĩ o harĩa mũndũ arĩ. Ũguo nao andũ magĩrĩirwo meyũrie, na kĩndũ kĩngĩ bũrũri ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, we need to demonetize our politics. Kweheria mbeca siasa-inĩ nĩguo andũ matigage gũcagũra mũndũ kũringana na ũrĩa mũhuko wake wĩigana. Marorage mũndũ na ũtongoria wake, na mũndũ ũcio nĩ atĩa angĩka atĩa angĩũka gũtwĩkĩra. Tondũ ona ithuĩ ta andũ nĩ tũ contribute-agi kwĩ ndeto ĩno yake ya ungumania. Na ndiũ ũhoro ũcio ũgathira rĩ, mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ tokenism, ũhoro wĩgiĩ no mũhaka mũndũ akũhe kanyamũ nĩgetha wĩke atĩa mũikirie kura. Na kwanza hĩndĩ ya ithurano, nona hĩndĩ ya ithurano andũ mahingagwo maitho fiu matiendaga ku reason, tondũ monaga atĩrĩ iyo ndandigĩra 500 ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ no agakũhe 500 aingĩra. Na nĩkĩo mũtongoria witũ ti Rigathi wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ auga andũ ngĩmĩthika na mũguongo wayo, no wakinya harĩa ha gũikia kura ukarora no uracagura utige kuringithania, tondu ndungigĩtĩrwo indo harĩa ũkĩrege gũthi no ũgĩthie no anyita, tondu andũ no andũ metirwo nĩ magũthie, no kiu gĩtigakorwo nĩkĩo gĩgatũma ũhũthĩre gũcagũra kĩ mũtongoria waku. Andũ marore mũtongoria na ũtongoria, na ta acio makoretwo meho magatũgũithia biũ ta kũrĩa gwitũ Naikuru na igwa twĩrũĩ na mambereri. Andũ a Naikuru bakorwo makĩmenya haha tũtingĩcoka rĩngĩ. Tũtingĩcoka rĩngĩ. Sawa, thengi mũno makĩria CPA. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ DCP rĩ mwĩbangĩte atĩa mbere ya ithurano cia nini rĩ, mwĩbangĩte atĩa mũng'ethanĩro mwĩbangĩte atĩa. Tũramenya to DCP hena ciama ingĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ matariĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP na mũno makĩria mwena wa mũng'ethanĩro, ũrũmwe wa mũng'ethanĩro tũgĩthiaga na mbere. Nĩ tũkũhũmũka oro hanini. Asanteni sana, nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna wona twacokereria. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igĩthiĩ kwĩhanda thaa 2 thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Kameme TV. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. O kiumia tabarĩra-inĩ ĩno tũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũkuonia marima ma kũrĩa nyũmba na buroti irĩ cia thogora mũbacĩrĩre, ona cia mũikarĩre wa kĩroto gĩaku. Tũgacoka tũgakwĩyĩra thiri cia ũrĩa ũngĩthakaria nyũmba yaku. Nyũmba ciĩ thoko cia mahinda maya, motaro, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa twĩkaga ta First Avenue. No tũkũnyitaga guoko na gũkũnyitithania na ataaramu a waki
ta acori a nyũmba, mawakiri, andũ a mbeca, gũtigĩrĩra ithuĩ ta First Avenue nĩ twakũhe thayũ wa meciria ũkĩhingia kĩroto gĩaku. We wĩna buroti na ũrenda kũrũgamia nyũmba ya kĩrĩu ya mahiga, containers, ona kana nyũmba cia modular cia gwakwo na ihenya, nĩ tũkũnyitaga guoko ikinya gwa ikinya. Na we wendagia nyũmba, tũkarehe magongona ma bus tour na masterclass series o gwaku nja. Wĩ mweke mwega wa gũkũrehera agũri maya na mangĩ maingĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya wa Kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. No makiria tuthiete wega muno makiria ra hukarikira tha ni thaa 2 na ndagika 1. Asanteni sana. Peter wa Gacacũ Kĩgumo, good morning. Thegio ni gukorwo wi mitambo-ini rucini rwa muthi. Blessed Spear, thegio muno makiria wi mwena wa Githunguri town. Asante sana ni gukorwo wi mitambo-ini. Kama Musenangu wi mwena wa Gatundu South, good morning. Kezia Gitau, uhoro wa rucini rwa muthi. Luke, asante sana wi mwena wa Narok, good morning. James Gatia, asante sana ni guikara mitambo-ini. MC Mamba, hi, good morning. Na hena mundu uroria mheshimiwa ati, what's your plan to Mai Mahiu Cess Point and economic special zone that has halted? Nikiuria egukorwo agicokia mubango ucio. Mundu gwitwo Shosho watu wana, good morning. Thegio muno mwina Elijah Kimani wa Kadara, good morning. Naomi Guge, asante sana. Wamere Wajiro Darlington, Sami wa Karura, asante sana. Mheshimiwa, naigua kiuria kiworio uhoro wigie Mau Cess Point na uhoro wigie special zone ni ukugoretwo wakiuga uhoro ucio wa tabarira iria ikwamite. Mubango waku wa kwarahura tabarira ici mweno kiaririo uhoro wigie Mau Cess ni uriku hihi? Nie ndi ta mundu urorekeire kung'eng'anira giti kiu kia gavana kia Naikuru kahinda gakinya. Na Ngai ni agutukinyaniria. Undu wa mbere ta mutongoria ni gwika audit na review cia all the stalled projects. Wanyita niguo menye atiriri iria ciambiriirio na njira iria ciagiriire kuthie na mbere wega na iria cingirikireirio, tondu wamenya nawe na hari andu kiri na resources ciothe, so you have to do very proper planning of the resources. Na the only first thing is to audit them niguo menye nginya haria ciakinyite, what was the plan, niguo menye atiriri niki tugwika giteithia andu na ihenya. What do we need to put, what do we need to prioritize? So that is standard practice number 1. Niguo twagirirwo ni gwika. Do a complete audit. That takes about a month and a half. You have done a comprehensive audit. To document icio ciekuo. Ingi ni gwakorwo kwina thina taroko ciari cia ungumania maundu magithukire, but we'll do kiria twitaga physical audit, physical review ya program hari ikinyite. Niguo record icio cikorwo ciekuo, niguo to move to the next level. Maundu megie SS ni kaundu kahuthu, just automate. Thikũ ici haria tukinyite bururi-ini maundu na technology, we have very easy technology cia ku automate small time revenue collections. Na mbeca icio igakoragwo ati ni cia kinya na ni cia reflect uria kwagirire. Tondu thina ukoragwo ni ati ugakora mbeca icio itironganio kana itironganio na njira iria yagirire, na ciagirirwo ni cionganio agakoragwo hena kigina gia gucoka ku irauma ri citeithia andu aku, akorwo hena mubango ati oko ni tandu acio hau Mai Mahiu ni njui ni manegenaga muno ni uhoro muthanga niho mukigetha kai na nginya thibitari marwara matire ni wanyita. Koguo ni hagirirwo atiriri ukamikagia andu acio ri, they also have the services they need. Ni matungatirwo uria kwagirire, tondu ngikorwo ri ukaga kundu kuoya indo cia andu no kamatiga horia no magoti uroka kuoya kuma kuri ona hatire motu na kuria Naikuru kwina maundu ta macio maingi. Riu no nginya
no solution ya revenue collection ni automation na to sesteo ika ni all the points of revenue collection. There is very easy program, they are very easy systems tungikira haria mifango na mitaratara iria gutuhotithia ati mbeca citu ciothe ni turaungania na tukongania na njira iria yagiriire niguo cicoke guteithia andu. Ndakwira Naikuru ni yagiriirwo gukorwo ikiungania between 7 to 10 billion shillings. Yes, 7 to 10 na thaici wauga irugamire 1.52 billion shillings from 4 billion. Hey, de marogotete 3 point something hau uguo. Riu karigwo atiri kwanja kugwa kuu, it's a red flag for me. It's a red flag for me. Iyo ni gukorwo ringi he mundu o mwaka rainukia bilioni ciake igiri. That's the problem we have. That's the challenge we have. Hena horo wigi angikorwo ni wiganire na kuringana na uria ukoretwo ukiona no kona ta ringi we ungiingira ri no wendekithie mbeca makiria revenue allocation gwiciria ikinyaga kuri counties na CUG ni makoretwo magiteta muno makiria horo wigi angikorwo ni allocation ria maraheo na tukona nginya ni mararemererwo ni kuriha arigitani amwe ringi UHC na ikiro itiganite maundu matiganite magakorwo mategukinyanirio na tukona maita kwa maita makiuga ati maya ni mwe ma maria marahotomia ki motungata thiini wa county ya Naikuru rutie ndugwiciria in total ma county maramukira around 400 billion angikorwo ndirahitia Naikuru gwicime na allocation about 16 billion there about koguo ru angikorwo Naikuru ni uria cikigagwo ciagioka within tranches until the kuringana na yeah mbeca icio kuringana nawe ni njiganu cia Naikuru gukorwo igikinyaniria motungata matiganite kana hihi no wendekithie ciongererwa? Mbeca tugaga gutire hindi mundu akarugama uge mbeca ni njiganu no kiuria ni riri icio waheo ri ni atia weka nacio tondu gutire hindi mundu akarugama uge mbeca ni njiganu tondu mabataro no makiongagirika no undu wa mbere icio waheo ri weka atia nacio mbeca iria tuheagwo ri Naikuru tutiagiriirwo gukorwo tugicomplain ni undu wigi urigitani ona nini nao riu twi zero gutire Naikuru tutiagiriirwo gukorwo tukiuga ciana citu cia gikiro gia thi kia ECD na KT guthoma. In fact twagiriirwo gukorwo nginya twina fund ya guthomithia nginya icio ingi cia iguru no niguo ndirauga atiriri bururi uyu ni twagiriirwo twicirie uria andu maugaga think out of the box. Sure. Twicirie njira tofauti to ni ndirauga ta kuria gwitu Naikuru onoko tukiragwo ati githomo it's a national thing ti devolved no bado county no ikorwo no ihote kuigira kigina kiayo ya guthomithia ciana iria cirabatara niguo riri gutiga na korwo kwi mwana ukungiriririo guthie na mbere ati tondu family yao ni magire mbeca cia kumuthomithia na no gwikira kigina ta kia endowment fund giakorwo gukiharia mbeca ici muraheo mungioyaga gacunjiri mugacikia hau ri mbeca icio ni kuhota gwika atia kunyitirira andu tondu he maundu meri tugaga within social goods within public policy social goods he maundu meri mabata muno na maundu macio andu matiagirirwo kumahoya magirirwo ni gukorwo thirikari ni irorete neka mahe undu wigi urigitani na undu wigi githomo kia ciana ciao tuongererwo undu ungi hau tungiongererwo undu wa gatatu ni undu wigi na movement na hau niho mabarabara mokagira na access to kuria kiagiriirwo ni guthie maundu macio matatu ri ona mungiaga gwika maundu mangi mumekeri matura ni maguthie na mbere na andu ni magukorwo na kio ya kwirutira wira ini thengi muno makiria ni ngenda tukorwo tukiaririria hanini uhoro wigie mung'ethaniro na haria uri kwa ihinda riri na ndiramenya kana mung'ethaniro bado ni tukoretwo tukigwa hena maundu matiganite marathie na mbere na ugekirikana mung'ethaniro ri murio united. Our principals are very much united and I don't think they have much choice tadu ona ni andu magithomete history maga gukorwo ni moi history makoretwo me bururi uyu ni mo uria gathiaga teikinya ni boy uria gathiaga haragane boy so it is within themselves that na ni wega wao na niguo makinyanire no nginya makorwo me united matire na choice other than gukorwo me hamwe angikorwo mundu uria marang'ethanira nake ni uyu wigiteire
mangĩteithĩka tu gũkorwo me hamwe na ngwĩciria nĩ andũ makĩrĩ na ikĩro icio, nĩ andũ makoretwo ũteti-inĩ, nĩ andũ mena mahinya, nĩ andũ magũkũhota gũtwara bũrũri ũyũ level ĩrĩa ĩngĩ yagĩrĩire nĩ gũthiĩ. Na nĩkĩo tugaga hĩndĩ ciothe ciaca cia opposition ciagĩrĩirwo gũka gũtwara bũrũri mbere, ti gũkaga kũũcokia na thutha hĩndĩ ciothe na handshake matarĩ na kũrĩa marĩ. Ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtwara bũrũri ũcio mbere kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ nĩguo tũrũge the next level. Tũkinyĩte haha na devolution nĩ ũndũ wa kĩ ciaca citũ cia mũng'ethanĩro. Koguo tũtiarĩ hau rĩ, ona tũtingĩrĩ haha, tũtingĩrĩ na katiba thaka ĩno twĩnayo. Imagine thaa ici korwo tũtirĩ na katiba ĩno twĩnayo, andũ aya ona kwaria matingĩraria, ona kũhuhia matingĩrahuhia, tondũ mangĩkoretwo manyitĩtwo ũru mũno. Koguo nĩ tũkwendwo tũkorwo na siasa cia opposition iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkuo nĩguo tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Na acio nĩ andũ mena ũrũmwe na matirĩ na choice, nĩguo ndĩramera ndĩ haha ũmũthĩ atĩ mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua wagĩrĩirwo hane cia andũ acio manyitanĩrĩrie hamwe ta nguru, mũkorwo mwe hamwe mũnyitanĩte biũ nĩguo kũng'ethanĩra na ndeto ĩrĩa twĩnayo haha na nĩguo bũrũri ũyũ witũ narĩ ũthiĩ mbere. Andũ nĩ macokete thutha mũno, andũ nĩ marakaya mũno, andũ mena mathĩna maingĩ mũno, manginya matũrĩre economic conditions cia andũ ti njega, andũ nĩ magwĩte thĩ. Ona tũkiuga atĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere, andũ mĩhuko yao ndĩrĩ na mbeca. No ũririkane thirikari ĩno yokĩte na ĩkiugaga nĩ igekĩra mbeca mĩhuko ya andũ, no ĩno yokire kũbora nginya tũrĩa tũnini wĩna tuo, rĩu andũ matirĩ. Koguo ngũhope hau nĩ makũnyitanĩra nĩguo tũthiĩ na mbere, tondũ opposition ya gũkorwo ĩ united, maũndũ nĩ mekũharagana. Maũndũ nĩ makũharagana. Gacoka ngera andũ atĩrĩrĩ, ona gũkũ igũrũ andũ makiunitagi kũrĩa devolved units, twĩbange na thirikari cia mashinani, twĩbange na thirikari cia county, tuhote gwĩkĩra thirikari cia county iria cigũtwara matũra mbere na iria cikũhota ciaheo mbeca resources kuma gũkũ igũrũ cigaci translate into services gũteithia andũ kũrĩa devolved units. Hena thĩna mũno makĩria ugo wakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ mwenda wa mũng'ethanĩro gũkorwo wĩ united, na nĩ tũkoretwo tũkĩona na gĩkĩ nĩ kĩũria andũ makoretwo makĩyũrania na ona kwaranĩria na atongoria maigana ona a mũng'ethanĩro. Hena kĩũria kĩgiĩ rĩrĩ, kwĩna arĩa ũrona ta mara put more efforts of course, na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ politics nĩ ũhoro wa kĩrĩa ũrarehe kĩ metha-inĩ. Ndũngĩkorwo atĩ tuwe no gũka tu ũroka weterere unengererio. Koguo kũringana nawe rĩ, hau mũrakope na maũndũ mau na njĩra ĩrĩkũ mũrĩ ta mũng'ethanĩro, because I'm sure we one of the andũ me thĩiniĩ rĩ nĩ mũrona kwĩna arĩa mara tũngiuga nĩ joy riders. Wewe ũra ride na wave yake ya mũng'ethanĩro, hihi no ũkorwo na gĩcigo gĩaku na ũrũmĩrĩri waku no hoka nĩ gũkua mũng'ethanĩro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndũrahota. Koguo mũraiganania maũndũ maya mothe atĩa? Gũtiagaga ũguo, gũtiagaga andũ a gũka gũikarĩra metha na tio mamĩambire, andũ acio no makoragwo mekuo. Na gũtiagaga arĩa gũka thutha na nĩ marenda kũhuria kĩrĩa gĩothe makora. Maũndũ macio mothe matiagaga especially ũteti-inĩ, nĩ maũndũ mekuo. No by the end of the day nĩ kuonekanaga nũ wagĩrĩire gũkorwo mbere kana nũ wagĩrĩire kũhuria kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ nũ contribution yake ĩ nene. No nginya hagakorwo nũ contribution yake ĩ nene na ĩ greater, tondũ ndũngĩtuĩka hĩndĩ ciothe we ũrĩgĩcemaga o harĩa wona hagĩrĩire ũgoka ũkehanda ho. Koguo effort cia mũndũ rĩ no nginya ci translate kwega ũrĩa ũkumĩra ho. Ngwĩciria no tene na ũrĩa ngugĩte twĩna history ndaihu mũno ya gũtũthomithia maũndũ maya, tondũ ti hĩndĩ mambĩrĩria. Maũndũ maya mambĩrĩirio kuma 1992. Siasa cia andũ a mũng'ethanĩro kũgeria gũka hamwe, ũririkane kuma 92 kuma 97, tuma hau nĩguo twathire gĩthurano gĩkĩ gĩa 202. Koguo icio nĩ siasa cikoretwo ciĩkuo na twĩna history njiganu ya gũtũthomithia maũndũ macio, na andũ arĩa meho aingĩ nĩ makoretwo meho na nĩ moĩ history ĩyo
koguo niĩ ndirona hena wasiwasi acio nĩ andũ makota gũikara boardroom na mahote gwĩka atĩ ndeto ĩyo hamwe. Kũrĩa gwitũ devolved unit ona kuo rĩ tũrĩ ona ngahĩheo tondũ rĩu ũngĩkiuga ũrĩa tũkugaga kĩama nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna andũ arĩa aingĩ okorwo nĩ rũhonge rwa mbunge kana okorwo nĩ rũhonge rwa kũrĩa county assembly rĩ na mũke mwe ciama nyingĩ nĩ mwakĩgania kura rĩ rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra na nĩho tũrageria kũiganania na tuone atĩrĩrĩ nĩ atĩa hangĩthiĩ wega. Koguo gũtiagĩte ũguo na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ona ũgĩcaragia kura na kĩama onawe wĩ ta mũndũ no nginya wĩke atĩa wĩtware kũrĩ andũ na ũmere no monie nĩkĩ na your capabilities na your competencies nĩguo mone atĩrĩrĩ ona magĩgũcagũraga tondũ wĩ nyũmba fulani maragũcagũra nawe tondũ wĩna mũndũ ũngĩhota gũtwarithia ndeto ĩrĩa marenda na mbere. Kimwe gĩa gĩturwa kĩrĩa kĩgũkorwo gĩkĩigĩrĩrwo kabiro-inĩ mũno makĩria nĩ gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North, tondũ hena ũcindani mũnene makĩria kuma kĩama kĩa UDA na gũtiramenyekana ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. No mwĩta kĩama rĩ ngwĩciria gĩkĩ gĩgũkorwo arĩ kĩgeri kĩa gĩthurano kĩnene rĩ mũgĩka atĩa nĩ gĩkamũhe hihi mwerekera ya ũrĩa maũndũ mahana thĩinĩ wa ground mwĩharĩirie atĩa na gũtigĩrĩra atĩ mũtinagayũkanio mũrĩ ta kĩama. Nĩtũkoretwo tũkĩigua ngucanio haha na harĩa and then at the same time hena ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ mwĩ ciama nyingĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩ mũroka atĩa hamwe gũkorwo mũkĩiguithanĩria atĩ mũndũ wa kĩama gĩkĩ nĩwe ũkũrũgama gũkũ handũ ha gũkorwo mwĩna mũhurunjũko atĩ nĩ wa DCP nĩ wa kĩama gĩkĩ ũguo wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ hena bata mũkorwo na ũrũmwe na ambunge ingĩ angĩkorwo nĩ mbunge kuma kĩama kĩmwe. Rĩu haha rĩ kwĩna ciama nyingĩ cia mũng'ethanĩro no ingĩ nĩ ũiguĩte mũtongoria witũ Rigathĩ akiuga imwe nĩ tũhurumbarũ tũhakĩtwo rangi ũngĩ kahurumbarũ gakahakwo rangi wa blue tondũ tuoe kahurumbarũ kamwe kena rangi wa yellow rĩu gakora kangĩ nĩ karokire karahakwo rangi wa blue kangĩ karoka karahakwo rangi wa purple ũguo rĩu icio ingĩ ti ciama atĩ ũngiuga ciĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro no ciama sponsored kuma mwena ũyũ ũngĩ. Koguo at the right time gwĩciria ciama icio nĩ ikanĩrĩrwo na twĩre andũ ĩrĩa nĩ wheelbarrow no ũrĩa nĩ ya blue ta irĩkũ kwenda gũtinda ngĩcigweta koguo hena kaũndũ kau atĩ he ciama ingĩ ndũgecirie mũno atĩ ciĩ mwena wa mũng'ethanĩro kana ciĩ mwena ũrĩa ũrorekeirie face na thirikari ya ĩho cigakorwo nĩ sponsored no na hĩndĩ ĩrĩa wengĩ wathoma history no wonire ũrĩa gwathire kwarĩ na ciama ciokire ciama ingĩ igatũkana na gatagatĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ngucanio ĩyo na ingĩ ciothiaga cigatuĩka nĩ sponsored kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo at the right time gwĩciria ciama icio nĩ ikanĩrwo nĩguo rĩrĩ andũ merwo atĩrĩrĩ mũtigeciria arĩa moka atĩ nĩ kũmbicana haha arĩa moka kũgania kura cianyu tondũ gwĩ kũndũ mũngĩthiĩ mũgayanie kura na njĩra ĩhana mũkore arĩa mũkũng'ang'anaga nao rĩ nĩ meka atĩa nĩ mona kahanya ga kũingĩra. Na ngwĩciria kĩama kĩa DCP mĩbango ĩyo gĩkĩrĩ nayo na nĩ gĩbangĩte wega atĩ nĩ gĩkũmenya nĩ ha tũgũthiĩ na strategy cia gwĩka atĩa tondũ kĩama nĩ gwĩbanga na kuoya ũtongoria kuma MCA gũthiĩ MP all the way nginya gũkinyania gĩkĩro kĩa ũgavana. Ndiramenya kana kũringana nawe nĩ ngwĩciria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩkĩrĩ kĩa mwanya mũno makĩria tondũ menye ithurano iria tũkoretwo nacio ica-inĩ kwa gĩkorwo nĩ 2022 agĩkorwo nĩ 2017 nĩ tũkoretwo tũkĩmenya ahũranĩri nĩa nĩ tũramenya ũyũ arang'ethanĩra na ũyũ aya nĩo ona nĩ tũramenya twĩna too big horses ũyũ arang'ethanĩra na ũyũ acio nĩ anene na twĩna aya angĩ no rĩu haha ũrĩa maũndũ matariĩ twĩna kandi tũtaramenya mũkenya ndaramenya na mũno makĩria except for mũndũ ũgwĩtwo President Ruto ũcio nowe tũngiuga 100% nĩ ageka atĩa nĩ agavae for presidency rĩngĩ ona niĩ kũrĩa Naikuru rĩuga presidency and of course we nĩ tũramenya kũrĩa Naikuru 100% no guoka nĩ gĩturwa kĩa presidency rĩ aya angĩ me DCP rĩ
tutiramenya ni atia I mean mungethaniro hoka ni DCP hoka ni ciama icio ingire tutiramenya ni atia ona mundu gwitwo Raila Odinga tutiramenya ni atia rita riri hena maundu maingi muno makiria koguo ni maundu mariku mu Kenya afatie gukorwo agitanya na ni turona hena nginya mwenda wa muhithaniro muingi muno makiria utiramenyekana tondu from uria tukoretwo tukiona nginya mwenda wa mungethaniro miaka ya ica ikuhiri ona mwenda wa mungethaniro ni ukoragwo wifangite ona ngikorwo megucetwo ndagika ya muthia uria urarirukia federa ya kuhitahitanira gituro kia presidency ni akoragwo amenyekanite no rita riri turona andu ni confused in terms of Kenya tondu matiramenya heno gwati wao gukorwo matekumenya tene ndirona heno gwati tondu twina candidate ungi mweru araumirire thiini wa Kenya aretwo one term riu andu ni mambe mangengane na candidate ucio candidate ucio mangengane nake mambe magengane na candidate ucio aretwo one term kaira hoketi ungiri ni mambe mamenye uria makudeal no uyu uretwo one term na nikio aya angi makorwo mabanga kandi ciao wega tondu thirikari twinayo no nginya bangirwo kandi wega ungiaga kumibangira wega ri ugekorwo nawe ni watigwo thutha koguo ni hau ndirona he thina tondu tukirio na tuge mwaka ungi mugima na ni time njiganu tondu andu ni meyumiritie andu meho akungengana na kwenda kweheria thirikari ino no kuorotereria no na ni uriku wina federeria nene no for now twina candidate na candidate yule aretwo one term ahaya ni turamenya leo tia yaku of course iri kuri DCP amutongoria wa DCP Rigathi Gachagua no na twina andu aingi muno mwena wa mungethaniro o magithiaga na mbere na deliberations na kwaraniria na mothe kumenya no mwagiriru muno makiria ri ni turona Gachagua ne yumiritie gukorwo ari umwe wa aria na nginya ngatheti ya PD ni yugite ati kwa ihinda riri report irona ni ati actually headline ikugaga 2025 verdict Gachagua niwe mungetheri wa Ruto uria uri muigwa muno yani hatari kabisa kirigithinio na acio ngi no riu hari ona kiuria kigie riri kungikinya ni gwathi uria gwathie mwena wa mungethaniro ni mwakinyaniria matua manyu handu-ini haha hothe ri ni urona ta Gachagua agitofora kungethanira na Ruto Gachagua has all it takes na no ahote kungethanira nake biu in any case ona no orangethanira nake ona thaa ici tukiaria nawe tondu no ngahagire mundu ungi opposition no amenya ni agithirire mundu uria ungi ni ndagithire kuria handshake riu ni ungi wi opposition ithaa ici no nyitiriire bururi mwena-ini wa opposition hatire mundu ungi tiga mugatheri Rigathi wa Gachagua ehoka ni umathi wa kura no nyitiriire no mathi wa kura ndigwiciria he mundu strategically na hodari kumatha kura ta mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gwiciria hau ni oikaine na ni na kiheo kiwe nakio na Ngai ni amuhete na akamuhe wendi ucio na hinya ucio wa gukorwo ati no acokaniririe kura tondu tiga niwe tutingire haha twiho gwiciria ni tungithinikanitio muno bururi-ini uyu na ndigwiciria nginya kwi mundu ngiraruta thauti gake ona kanini ona ni thauti ino ndiraruta haha hinya ucio ni tondu ndiramenya ati ndingihutika nwanyita koguo ni twendete na ni tukwenda njambata icio bururi-ini uyu witu niguo riri tutikae kuona kugia na mutongoria gututindikiriria nginya kona-ini tucoke matuku maria twari mana kuria tumetaga the dark days tutingienda gucoka hau koguo kinya haha turi ngathiti yo itihititie mundu uria unyitiriire ruhonge rwa opposition is none other than his excellency Rigathi wa Gachagua na gukorwo na uge munene hari matua megie no ukurirukia no ni tondu riri agikorwo no ukinyitiriire ri ni thitu ungiko ena uge munene na ruhonge rwake ruru twitaga rwa Mount Kenya na Ikuru iho ni rukimumite thutha no kamunyita baru igana kwa igana na ndaigwa andu angi makiuga ati kuria ati na Ikuru tutire kirima-ini kuria ni kuo kirima muico-ini haruruko-ini cia kirima kuria ciambagiriria kuria marenda gwika ati ndiramenya kana na Ikuru ona inywe ni mukugwa hau mugi ona inywe mutire kirima-ini tutire riu ucio no siasa cia kugeria kurehe ngayukano o kugeria kuona uria ungi
tinia kura imuthie nacio no reke inde mere andu aya uria merirwo Sikiza Ground ni macoke kuo mathikiririe wega na maigua uria kuhana. Okay, thengi muno makiria mheshimiwa CPA Geoffrey Mwangi ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi na kugayana ithuĩ uhoro wa ugi waku wigie uria hihi thirikari cia matura ibatie gukorwo igiterebwo na ibatie gukorwo ikirorwo kiugo kia muthia kigie uria maundu maria marathie na mbere na muno makiria kuri muikari wa kaunti ya Naikuru. Itanathie hau reke he njamba ciakwa ci haria Kiambogo Kevin, Jan na Kamau ni mere meumiririe onoko kwina heho mendere kuruta wira haria Girigiri hena Wainaina na Sami Naivasha na Uma Utunga na Ngugi haria Kiondo Akimu me hau Master na Paulo haria Naikuru tauni hena Nyando Umosi na Usama acio ni andu arutia wira nginya haria White House he wa Jaja Kevin Ann Matunda ni andu aruti wira muno na turakimahoera Ngai amahe umiriru na hinya wa kuruta wira. Njoke njire andu aitu a Naikuru ni giconoko muno tanu turakionire uria twaheire wira ni aremetwo ni wira na ndangihota na ndigwiciria andu a Naikuru ni mugathikiriria mundu akiuka kumwira ati ni arenda gucoka ringi na nginya uria wira uria tumuhete ndangihota. Koguo njire andu a Naikuru mwiyumiririe kahinda ni ya ukinya na ni mane tukugia no tongoria mwega uria twagirirwo gukorwo wi twinaguo uria andu a Naikuru ciana ciao mathomithitie cingihota kumahe. Koguo twiyumiririe kahinda ni ya ukinya tuwe county itu tumiterebe na njira iria yagirire na niguo rucio rungi ciana citu cigakora kiria amababa maitu matigire ni giki kiigitwo wega na ni kiroretwo wega. Asante sana ni gukorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi thengio muno makiria na wagicoka Naikuru ri ugeithanie. Asante sana thengio muno makiria tuthiite wega muno makiria ucio auma muteti CPA Geoffrey Mwangi uria urahitanira giturwa kia governor kaunti ya Naikuru. Maundu ti kwega ti gutheke ni twarie uria kuri na ni tukwihoka ati maundu ni megukorwo makiagirira. Asante sana inyothe murathie na mbere gutucagura tuthiite wega muno makiria etugukorwo tugicokereria na ndereti na Mbeũ Njĩthĩ. Mundu gwitwo Jerry Kahiga ni mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ oro hamwe na Gakuna Jima Castro uria ni mwambiriria wa Vijana Mbele Foundation. Tumenye rucio rwa Mbeũ Njĩthĩ ri rutari atia mau mothe ni wona twacokeririe kwa ihinda rĩrĩ reke twamũkire rugambi rwa Kameme TV ndugathenge mitambo-ini.